maithori Ngai turirikane twatsindagira muthenya tutarite irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ tukarĩa gatheri tugathiĩ tugakoma Ngai ndatutigire ciana iria nyinyi ciarĩraga igathira hwaĩ-inĩ ũgĩgakinya wĩra wakwa mũnene warĩ wa gũcira ciana Ngai arĩ muoyo maitũ ndarĩ ũhoti baba nake ndarĩ wĩra no nĩ kũrĩ hinya Ngai ũrĩa mũtũmbi menyaye bata na ithuĩ na twĩciragia wega twatsindagira muthenya tutarite irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ tukarĩa gatheri tugathiĩ tugakoma Ngai ndatutigire na rĩrĩa gũtarĩ tukaheo gacũrũ Ngai mwega rĩo muoyo hĩndĩ ĩyo noguo ndariganire ciugo ibuku-inĩ rĩa Samũeli hĩndĩ ĩrĩa Elija athire gũcerera mũtumia wa ndigwa twatsindagira muthenya tutarite irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ tukarĩa gatheri tugathiĩ tugakoma Ngai ndatutigire kimira ikara moyo tondu Jehova moyo idio no Ngai atumire mundu agiuka gwitu mucie akiuga nĩ Ngai ũkwĩrĩte twĩna thĩna na okĩte atũteithie twatsindagira muthenya tutarite irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ tukarĩa gatheri tugathiĩ tugakoma Ngai ndatutigire kuigana kuria mweri mugima agicoka githie na baba ngimwandika wira musara mwega muthenya uyu ngoro yakwa ni ngenu muno ndiciramira Ngai
tutarite ijusiarisia waine tukaria gatheri tugathie tugakoma gaida tutigire. Thank you so much. Hetagwo Johnny Dongo roro etagwo gatheri na rwimbo ruru by the way nerotumete ingeito maite maithori. In fact angikorwo nduri waita maithori ni undu wa rwimbo ruru you have no feelings. Thank you. Etagwo Throwback Thursday na nikio twambiria na ruru rohau before rwitagwo gatheri rwinetwo ni Johnny Dongo. Good morning to you. How are you? We mwega wa matha mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo ni githaa giathiririka githaa kia mserere. Etagwo Throwback Thursday ya tariki 12 mweri wa gatandatu mwaka naguo ni wa 2025 aria hothe ore karibu sana thiini wa mathaa matatu maguthukuma na kumatha ni kuma thaa ici nginya thaa mugwanja cia miarao. Tukehoka kuma itigana muthenya wa ira we kurara thayo gokira thayo ni urokire komatha aitionago ni thayo ici na rikoro wacimatha cione waciona rekeirumia moko ciarumia moko nake Ngai aguteithie gucira matauga amen. Wetagwo muci wa tuginota na Inoro FM na thank you so much ni gutenda gutucagura hamwe na gututua session yaku ogethia YouTube ni gutuona twetagwo Inoro FM X na Inoro KE TikTok na Inoro FM na kwa Facebook na tu live mwena ucio page twetagwo Inoro FM ko guthuka korokia mukira umemerekio na njira njega na togwo tu 22989 kuna kwa ni kodo gwetagwo SMS kana ndumreri ngwe reke tumenya we Thursday yaku iragutwarithia atia reke tumenya we kuothire kumatha kuhana atia kama kawaida ithio tukuhoyagira orocini ugethie kumatha ati na rikora wacimatha cione waciona rekeirumia moko ciarumia moko nake Ngai aguteithie gucira mata uga amen wa matha. Muthenya mweru kirathimo kieru gitumi kiiganu gia kwira Ngai ni thengio tugaga wokira rucini wakora wina hinya wa kuroka kurangithia maguru maku thi iraga Ngai ni thengio ti kawaida ti kwagirira ona kana guthinga indi ni tha no tugi wake na uria irareira tigwe ihana umuthe tha ciake ni njeru na ikinyagira o mwe witu umuthe ndahunjia ugabauge meni kidogo Ayake kujitege ni ororege jetago wakaritu adeithi na deithi ne fafa na niyo demwega geto gamenyererwo na gareithio ni mureithi mwega Yesu Kristo ndoka tumathe. Horo waku gakarende. Niye demwega my brother. Mutungatiri evangelist wakarende. Hamwe na iroto iria dana corona cio kamwone. Yakuhujia. Ndoro wakona kio. Wakihujia. Njuma ku ikorikera. Ya muico ndahonokete ndari form 4. Na nigetho hetuke. No tithoro Jesu agicoka candidate cie mamwe. Agicikua ciothe. Yesu witu agicoka demona geuka. Ni ndingethie na kuri ari. Kenda guzamania andu. Ana no ambia gutega. Ingiumbuka. Ya muico ni ndahonokete I was in form 4. Adathomagira cukuru wa Rimiru. By the way it's a national school. Ate? Yes. Mukariha. Itagwo Chogoria Girls High School. Mukihota kuriha? Ni wega. Kai tore magone kuriha niki. Kai wakaridi. Kai Jehu anengerire wira turutage na wira guku Ngai. Wakaridi ne kuona ninge kuhe thina wakwa ndua na atari siria. Ni ndathomeire cukuru national witagwo Chogoria Girls PO Box 76. Na niki rwimbo ruru rwa ndung'u rakuriria. Aca ndire ndarira. Roro roro tindira ndoroi. Atia. Ithoro ni roro rwa national anthem gwitu. Kwanyu. Twatindagira ni ndakiona atari ithuo kire kuhoya kirira akeina. Ni kuria gatheri. Gatheri. Wakarende mathina maria turite ithuo thina main problem ni irio. By the way no ikabotarukirwo kabo urareja no we muhunu ukorwo we muhunu ithuo main problem yari gia kuria da
da irio cia nda na rĩu arĩa magĩtũteithagia matĩkaga advantage tondũ nĩ maramenya ũyũ ndamũhe irio bamĩrĩ ya mbũgua rĩ thĩna wa mũnene rĩ nĩ nda na toitũ nĩ andũ tũikarĩte tũrereirwo gĩcagi kĩu rĩ yani nĩ ta ndiũĩ kana nĩ rwana gacagi keho mũthiũrũrũkanĩte hau ũguo na gacagi kau gatirĩ mũndũ mũtongu gũtirĩ mũndũ ũngĩtonga aikare hau watonga ũgakũra gacagi keho mũranagia rũcinĩ harĩte ũkaigua mũndũ akoria kũngĩra mũrang'ang'ana no mũharu gũkĩra ũrĩa ũngĩ ũtie kũngĩra niĩ ndathiaga ngaikara mũtumia we warĩ mũrata wa mami arĩ njirani itũ etagwo wa Gĩcĩnji rĩu kaboi gake twathomaga nako getagwo Kamarĩ rĩu wa Gĩcĩnji nĩwe wanyitagĩrĩra niĩ rĩu nĩ atũmĩte nyende gĩthomo na ti gĩthomo nyendete ndendete nĩgetha ngathiaga gũthoma hwainĩ kwao tondũ nĩ athiaga thoko nawe okaga na marigũ maingĩ gũkĩra mami ngarĩra marigũ ho na kwao nĩ kwarĩagwo nyama kwao nĩ kwarĩagwo nyama o maita maya merĩ kiumia rĩu nĩ ndarĩaga nyama na ngarĩa marigũ nĩ okaga rĩngĩ na coconut ũreciria kũu no nyume ndainũkaga njĩrĩte mami ndenda gũthiĩ gũthoma na Kamarĩ primary rĩ ranji ndiakuaga niĩ ndakuaga dish empty na ti kũrega nĩ kwaga nĩ gũtirĩ ũreciria icio cia rũcinĩ to mũthĩa hiũhĩire no hote gũthiĩ wĩ ciatigara hwaĩ no mũthĩa hiũhĩirio ahote gũtwarithia mbĩgĩ hĩndĩ agũire na mbĩgĩ nĩ kũhũta abagũire na mbĩgĩ nĩ kũhũta akiumĩria mboga ena gĩkũnia kĩihũru kĩa mboga mbĩgĩ-inĩ na nĩ mũhũtu atindĩkire karema na ndarĩte mbĩgĩ ĩkĩmũcokia ribathi ĩkĩmũcokia ribathi nginya harĩa kĩringathĩ aringathĩ ndokĩrire nĩ soda areheirwo ambire kũheo soda matige kĩndũ hwaĩ nĩ mũcai wambaga kũheo niĩ ahote kumĩria mboga nĩgetha mathiĩ thoko rĩu niĩ naniĩ ndakuaga dish empty rĩu ndathiĩ ciana ici ikuire rĩ no cukuru itũ yarĩ nginya na ikamba mũikamba akanjĩkĩra kamũthoko kanini ũrĩa ũkuire gakima akanjĩkĩra kanini wakamũcere kanini ngatukania watũboco watũtengũ ũrĩa ũkuire gacai waindathi ngatukania rĩu hwainĩ rĩ twacoka after afternoon rĩu ti kĩrathi kamonde atukanĩtie arĩte diet makirini boga cia white angĩ mararoririe cumbe angĩ gĩthari kĩao nĩ kĩigata kamonde mwarimũ angĩahĩtithirie ahĩtũkĩre harĩa mwarimũ aikaraga agathiĩ akehĩtũkithia harĩa njikarĩte aneko kamaniũrũ na ndakĩingatagwo uma wĩ koguo tangĩikarĩka rĩera cukuru rũtangĩikarĩka wakarĩndĩ nĩrĩthũkĩte ũmenye ciana citihotaga kũhitha ũtũriganĩtie rĩ amba akogoka agakwehere rĩu wewe wana headboy ũikarĩte wĩika niĩ ndogo ya ciana yakorwo ĩ mathaa ma rũcinĩ after lunch manjikaraga haraihu agaikara ngarekwo njikara ndĩika mwarimũ we ũkithagia harĩa ndũgamĩte akaigua ta kũgwa kwanja hĩndĩ okire nĩ hĩndĩ ndarĩkia rĩu akĩhĩtũkithia abindire anjĩre nyume nja kawĩra gatheru niĩ hwainĩ ndamenya basi either njũnge maũndũ moka kũhũna no harĩa ũrĩcũngĩra ndacũnga rĩu ũmenye gũcũnga na gũcũnga gũtirĩ thoni na gwacũnga rĩu ũmenye ona ũrĩa mũndũ arekagĩria kahora rĩ ũkagayania in portions ndũhotaga nĩ ũcũngire
weonire ukugayania kidogo uge uri inaga ukaina mahanini ukarekereria in portions ukagayania nona no wasonga asonga wakoraga othe makurorete wakauga kamode uma Nimwahinyĩrĩirie mũtheni mũkĩhotomia ihoto ciake cirotuagwo ũrĩa mũkwenda mũkiuga ndarĩ na ũndũ angĩka nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere mũcara oro wa mano wage thĩno tondũ hinya wa thĩ nĩ mbia no gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai njega cirotuagwo na kĩhoto nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere mũcara thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ waita thakame tarĩ ihĩtia eterera ituĩro rĩa Ngai nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere mũcara kwĩhamũrĩra Ngai ndĩthĩ na kũiganĩra na kĩrĩa he ũcio nĩguo tongoria mwega na wa gũtũra rĩrĩa ndĩthĩ nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere mũcara nimwahinyĩrĩirie mũtheni mũkĩhotomia ihoto ciake cirotuagwo ũrĩa mũkwenda mũkiuga ndarĩ na ũndũ angĩka nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere mũcara nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere mũcara nĩ kũrĩ Ngai wonaga macio mothe mekagwo na mũno mũno marĩa mekagĩrwo nduma-inĩ me mega kana me moru mũcara lazima we ũhinyagĩrĩria mũthĩni tamakana ũkarĩhĩra etagwo Henry wa werũ wa Karanja rũrũ etagwo nĩ kũrĩ Ngai wonaga good morning gĩtagwo gĩthakia mcĩrĩrĩ it's a throwback Thursday nimwahinyĩrĩirie mũtheni kama mũkĩhotomia ihoto ciake cirotuagwo ũrĩa mũkwenda mũkiuga ndarĩ na ũndũ angĩka nĩ
kuri na Ngai wonaga maria mwikagira ithoine mari mega kana memoru mundu nieterere musara oro amano wagethinu tondo hinya wa thini ndia ogiteine kia Ngai njatha siro tuagwo na kihoto nikuri na Ngai wonaga maria mwikagira ithoine mari mega kana memoru mundu nieterere musara. Thank you so much. Ino ni jaba ya kuma kudu gwetagwo Murang'a County. Etagwo Henry Waweru wa Karaja na rwimbo ruru rwetagwo ni kuri Ngai wonaga. Rwimbo ruru na miaka iri kuma rwarutwo no tha ici ni ruo ruraria kudu gwetagwo TikTok. Rurekwo challenge rugekwo nginya ni thigari na muno muno ni undu wa gikuo kia muritagwo Albert Ojwang kiria turenda no kihoto. Justice be found and be seen to be done. Thank you so much. Kwena jeshi nene muno ikodo gwetagwo Facebook ine ya Inoro FM ikori mwe wacio uga hai tamwetagwo Estadu Jacinta Mutua. Asante sana mwetagwo Steve Touch Helen Magnesius zanda kona ona wewe tiunda John Shike go mama Ketaraji urego we present mudo wetagwo Kadrina Wajogona ikodo gwetagwo Ungwaro oshiko wa High Riser ona wenda kuona. Thank you muno Diragwa Farm Quarter we ukomitamboni Hario Kimosovi wa Gathabio raga kodo gwetagwo Kirinyaga goko na Inoro FM Samuel Maina Mataiga kodo gwetagwo Outer Ring Road kone Nairobi ona wewe goko na Honorable Serafina Kenya Jui Darugo wa Dakarato hata wiko ndani Michael Jogo we kodo gwetagwo Kiferegue Onesmus Muohi we kodo gwetagwo Jiro Dukaine na goko toraigwa tokaria gatheri tugathie tugakoma. Asante sana Masalin 254 ona wentu akuona ona mundu ungi uretwo John Ndungu aiga ngeithia wa Karindi sana nimesalimika sana wataru boroga keki na kamode ni ndamugeithia na mundu ungi uretwo Esther Muso arauga that song is very powerful, we have to demand for justice for that young man. Yes ona Esther Smart Girl Jerry arauga ethini sana irari yesterday ira kurare Wednesday mundu mutabani arauga atiriri athia heane mutuna guko Murang'a kwao mucii we no ni erigite kuga ko twarira andu ground maundu ma sha ni raruta wira na kauga sha maundu ni mega isawa ona ni rihia my brother ni wira ni arathire ground mutabani reke ngure maundu maria nacokire aronera na hau andu mugwe wa bara uratigirie haigano ukugacira we uratiganirie haigano ukugacira wira-ini waguo muthuri ucio mwaka uyu ri andu Murang'a ona inyu na korwo munabini akindakirega gwokwa ri mararega uyu niki mugwe wa bara no gutire mugwe ira ni amenyire Murang'a ni kuri mugwe Murang'a kwena mugwe maramuragia ki ndiramenya marambirie kugo one time maramurauge one time ararega kana dio marambirie ku akiuma supermarket ri akinya ajari goka kwongeire crusade kakwena crusade nginya tumia thoko maramwira me uga one time jesi aduthi one time makanga mahari MTN uga one time matereva namo uga one time nake karango uga one time karango dagio agogio na tikazin akima Murang'a ri hena ndoraregete ara andu maraiguire mundu akiumwa kiuga togoita na kiremba kiu giaku we arafu arathie live aigira live augatiriri nie ona andu acio murona uguo nie ona hatiuma no ndu nie njetirwo ni andu hau manjira tutire na uru wegura kiria na tondu ni unduire wakwa ri nie ndiragura no andu acio marari hau ri marambia kuga njuge one time nie marabu nie ndirana ngari ya thigari hau ndirarigukana yau mari iguru
Niona atira ndeira andu mukiuga mukiuga ati ni thigari cia honokia. Niona ti thigari cia honokia ngari yo ni ngunetwo. Ni ngue na metu. Nake ngaro ya ri. Arauga atia. Ndeto icio na itanauma kanua ri. Wapinduru. Arauga atia. Ucio interview. Na mwana Karangwa tigi hanini gukua. Na Karangwa kuga ati gukua. Kaka ndeithĩtie na keni rĩu nĩ Wapinduru ngaro yo nake Wapinduru augire Gachagua hete keni arerwo nĩ wa na kĩheo 500 ndagĩre nĩ agĩre ngiri icio 500 hĩndĩ warauga ũguo rĩ no nawe Wapinduru rĩ mani wagĩte kawega na kamwe tuma arauga kariku kunengera 500 ndũgĩire nderegete kwandĩka maũndũ maira ti mega no andũ rĩ Wapinduru arabu harĩa araikarĩte rĩ akĩheana cia wa Munyoro rĩ no maniũrũ arathoma kĩrutaga magokoni iu no Wapinduru nyona ta andũ atwaraga mbia iria maneagwo tondũ na mbanya nĩ mũnengerange indo nĩ mũnengeranga Moses Kuria nĩ mũnengerire 5 akomaita meri mũndũ wĩtagwo wa Munyoro na Kenya mũnengeranĩte so mũndũ ũcio indo nĩ ekaga hatia na no nĩ arakĩambatĩte na haha ona nĩ ekĩte nginya magongona maigana na makuruguria nyĩmbo icio ciainaga cia kĩrĩkanĩro nĩno thuti mũbuto ona ũrĩa ararĩ naguo irakiuga ũyũ agĩre 5 ona kono no ũrĩa na tũpeni twĩho tũpeni twĩho na t-shirt arekĩra matatũ nĩguo ona mũndũ akĩhanaga mbeca iria araheo maĩ Wapinduru ucoke ucuge ati mundu agire 5 akwena 5 mundu agũteithia ekuritako ira rĩ no andũ nĩ mekwendwo rĩrĩ mareke onokorwo no ati onokorwo nĩ mũmenete rĩ ira ndarokĩte kwaria njũru arokĩte kweana mũtu nĩu nĩ matiramwenda no mũtu nĩ maraire wega kwanza maũrire ngari-inĩ ya borithi ndanarekwo acoke naguo matiramwenda no kĩrĩ na kĩo nĩ marakĩenda reke to practice tolerance tũmanĩrĩrie aiko ndũkwenda mũndũ wa tutam rĩ we wa one time iganĩra na kũu na ningĩ kũu ararĩ rĩ ndarathiĩte kwaria cia siasa ona ndarĩ ũndũ arathiĩte nĩwe koe brand ambassador arauga arathiĩte njera kũheana mũtu na kuona oho mũndũ wa Mũrang'a rĩ arakenda kũigua tutam onire ta he ũndũ angĩthiĩ uge ca ai karano karas no augire mwaka ũyũ gũtirĩ mwaka ũmũbĩbĩte to arora na mari augire mwaka ũyũ nĩ ũkoretwo na bĩba nyingĩ mwena wake no mani ati kwa bĩba nĩyo rĩ uma harĩ ereirio nĩ Archbishop erirwo Shetani akurinde Itani ndagondereire ikaraga nake bampa ikaraga nake akwa wathiĩ kuhorera mama yacoka gatuthũra gĩta gũitwo na kĩremba wacinio gĩitwo na kĩremba na ndeto icio citinahorera hau Cũkũra nake Cũkũra rĩ nĩ augire amũrĩhe nĩ ũrarĩha ũngĩ Cũkũra nĩ Karangũ ũrarĩha Cũkũra nĩ gwĩka atĩa atĩ nĩ amũhete wĩra wa gũcokanĩrĩria mũciĩ kĩrĩa kũrĩha ũcio ũracokanĩrĩria wake ũhana atĩa ona thaa ici ndarĩ kuo ũracokanĩrĩria mũciĩ wene na gwaku ona thaa ici wake ndũrĩ ho nĩ kũrĩtwo no andũ nĩ mendane despite gũkorwo na differences rĩ andũ nĩ mendane kwĩrwo atĩrĩrĩ thayũ nĩguo ũbatiĩ gũkorwo wĩ paramount na kwendana na tũtige gũkenera ũru ũtekũrora mwena mũndũ araruta video kau kaira ka mũtambani nĩ gakenetie andũ aingĩ mũno mũtingĩtuĩka mũkenagĩrĩra njĩra mũndũ akĩandĩka ta igai andũ a Mũrang'a marathimũ aithane ũthikĩrĩrie tigarĩtie kuota Metha ũramenyithio nĩ Inooro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ndagĩtarĩ Kimani Wamatangi rĩu ĩna ũhoro mwega
kuri ene migunda kana broti atiriu land rates neigoithitio na 100% waiver. We mwene broti kana mugunda hiuka nayo we mweke uyu urihe land rates yaku riri igoithitio. Kumenya ciegie kaunti ya Kiambu na 100% waiver nyitandara na ithio o rucino tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Matatoini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Asa wetagwo mwago wathiririka thiini wa mucio tuginotana Inoro FM twabe tugutware kundu gwetagwo Wigo na Wigo muthikiriria haha ni undu waku dereva wa taxi, dereva wa bodaboda, ona kana iwe na gari yaku kometia hau parking ini riu kwina njira njeru ya guthondeka mbeca nayo iretwo Wigo. Kwa Wigo nduri o dereva tu edewe partner na ugure kugate urathukuma mbeca ona makiria ni uraheo commissions njega. In fact uraheo commission ya 90% na gutire marihi mahithanie ona gutie kindu gitagwo drama. Niguo kuingira kwa Wigo urabatara o gukorwo na PSV license yaku, good conduct insurance ginyaneru, logbook yaku na gifande na ni njira ya mituki huthu na nduraheo turugano. Nduthi thimu yaku muthikiriria o download Wigo app thiini wa Google Play Store kana App Store, ona kana wandike SMS kiugo Wigo kuri namba ya 20425 ona we wike kwa riu ni hidari ya Wigo aikoni kwenda gutwarithia na gwithukumira mbeca njega thie mwena wa Wigo. Wigo, let's go kugwetagwo kwa Wigo. Na cio thabari citu muthikiriria irabangwo ni View Travel na to Kenya tu, ni Kenya na kuria na Kenya, no kurokenda guthie kota South Africa, no kurokenda guthie Mombasa, no kurokenda guthie Dubai, kinya kundu ta USA kuguothe ni ugubangirwo ni View Travel. Logistics ciothe cia ndege kana ni reri kana ni nginya ngari icio ciothe nyubangagirwo ni View Travel, na niguo umaririe no mere kuria kwenda guthie ndumahurire thimu namba ino 0703254254 0703254254. Oguo peke yake wa mahurira thimu ninge ona ginya no mandikire kindu gitagwo SMS ona kana WhatsApp maririe na niguo magubangire mere kwenda guthie ko o atewera waku ugukorwa ri ogwikinyia no kuria ugukoma kuria uguthie gucera ngari ri kuhuthira kuria uguthie kuria macio mothe ubangirwo nyandu metagwo View Travel. View Travel, dream, explore, discover. Ithano tigetie ndagika 10 na he munduroria atiriri kana rembesha maisha ni cokete bata tumuri ati iri muthako wa rembesha maisha ni ucokereirie na ucokereirie niguo gutigirira ni wa guthakariria muturire ona makeria wina mweke mwega wa kwihotanira mbeca baribari na ni thiini wa tabarira citu ciothe hagaria hena hotani ethirika kwina hotani kuihuria kwina hotani kindu ta shua kuguothe kwina mundu rumwe na mbeca no ndungima na mbeca ici ungiaga guthaka na urabatara o guthie thimu-ini yaku uhure na beno star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash. Oguo peke yake rumirira mutaratara uria ukunengerwo wacoka weka oguo ukorwo ugitera thimu yaku wate watuika muhotani ukorwo ukiamukira mbeca no hurirwo thimu kuma kwa Inoro FM na yo rembesha maisha ni hitukie nega thorimo ni BCLB license number 199 na go muthako uti mwagereru kuri mundu utakinyetie miaka 18 betting no igukwire meshiria thaka na woigerereki. Yes. Umesalimiwa sana na Dongo Nyoro. Nidageithika sana. Dongo Nyoro ni uria wakuria kwa watoto wasome. O kuria kwari ku Kikuyu. Exactly, akoragwo ikaraga Kikuyu we no wenda ikoragwo ambassador wa githomo ini so ni arakugeithia sana. Ndageithika sana. Ndageithio ndungata ya Ngai etagwo Kamode. Ndageithika sana. Wageithio ni Ngogi Isaac. Ndageithika. Ona kere kundu gwetagwo FB. Ni wageithio ni Mheshimiwa Maseno Ngari. Ndageithika. Marauga tumathakire rumwe rwa kigoco niguo tuinge githaa giki kabisa. Etagwo Waiskim etagwo Kiugaroro. Good morning.
Baza idhaa ya mbere ya mserere ndio hiyo inasema bye bye. Ileka sana jana keshoke weko dogwetagwo masto mwena wanyere Julius Zamuo Musyoki enda kuona sana mwita kwa sheke watu laga urauga kuma all crowd main stage na tukaithia madere na makoda othe atulaga sako wakaendani Esaduga itheka sana kamjoro weko dogwetagwo na nyukie Anthony Mwagia Santa mudwetagwo Pole Kusha weko dogwetagwo Juja Olivia Kefa zanda kuona aketawa Tarbo Santa sana uko ndani tena sana Adajodira thomaka idini gakame kudogwetagwo Facebook ine ya Inoro FM ni amwe aria me live mweno cio iyo na ndiro na mundu ngiuretwo Pami Pami gige ekuria utawara ni murata wakwa muno de jirani by the way hikanithĩtie hĩndĩ ĩngĩ akeigĩrĩra kĩhiko Pami mũhiki ũrĩa wokire rĩ okaria mbere tona mandiũ ka monanĩire gũkũ nenda-inĩ akinya rĩ akinya orani ndenda ndĩmuone ndarĩ magego arĩ na magego merĩ rimwe haha rĩngĩ nĩ mũhiki rĩu abindire ambie kũnjĩra nĩ tata wao tũgatuka tathiĩte Mũrang'a agĩikara mũthenya wa mbere agĩikara wa kerĩ no rĩu rĩ Pami arenda gũka gũikara gwakwa nĩ arenda mathaa maingĩ spendi gwakwa handũ ha gĩikare na mũhiki Sonoka ona niwe wegĩragĩra maĩ ndarenda mũtu mũhiki ume kamwĩra atĩrĩ ndũrehe madamu tume nginya wakwa tũthiĩ tũgacere akanjĩra nĩ mũnogo
Ageria ni mundu wetagwo Magothe wa Ndegwa kundu gwitagwo Karatina. Ndageithika sana. Na salimiane sana Karatina. Na geithanie kinya kundu gwitagwo Karatina thoko-ini. Ona Magothe wa Ndegwa arauga no wanjire. Ona Tyrus course. Maundu ma maritu ukathomagira. Reke twabe tuthie kundu gwitagwo Nyeri County, tugithie Nyeri County muthikiriria. Andumiro ni aku na hefata ukimenya ati thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital manyitanire na University wa Manchester na the National Institute for Health and Research neo NIHR ni maragwitira guthurimo kwa murimu wa kansa ya njira ya irio hatare na marehi na manyitanire na thirikari ya county ya Nyeri na mabereirie urigiti uyu o May 21 na maguthie na mbere nginya ya June 18 na guthurimi uyu uratafanirio thiini wa thibitari ciothe cia level 3 na level 4 county ya Nyeri no kabereria thaa 2:30 cia rucini nginya thaa 10 cia hwaini waigua ndumiririe no menyithio ciongi niguo tunyitanire hari bara ya kuhukia kaimana murimu wa kansa ya njira ya irio ni undu wa horo makiria no korokianiria nao kwitukira thimu namba 1558 ndukuriyo na 10 no cokio menyate andu aingi ni manyitikanite na murimu wa kansa ya njira ya irio no riria mundu amenyekana tene ni akoragwo akirigiteka na cio ndariri cia murimu uyu ni kuremwo ni kumeria kindu kurungurirwo gukorora kaingi kwegetha kaingi gutio ritu kuigwa ruo githuri gutahika thakame na mangi maingi no ungikorwo kigucia thigara no korwo kinywa njohi tamaka ni ucungagira mundu kunyitwo ni murimu uyu no kuria matunda na kuria maboga maingi na kukagiriria mundu kunyitwo ni murimu wa kansa ya njira ya irio unginyitikana murimu uyu no ukorwo ukirigitwo either kwitukira surgery, chemotherapy, radiation hamwe na njira ingi nyingi waigua ndumini no muthikiriria tamenyithio cionge niguo tutigirire murimu wa kansa ya njira ya irio wahuka kaimana. Reke tweke shopping itokwetukira Citizen Duka tharamatha tharabesha kindu giothe uragura kwitukira Citizen Duka undu wa mbere uragura kena discount na toguo tu ukoranwo ni mathaa maria mundu abangaga raini ati niguo akorwo akiria shopping yake nduthie thimu-ini yaku hure na beno star 487 star 5 hash star 487 star 5 hash iguo niguo mundu aragura weka uguo kindu giothe warihira hau no ugure kindu ta mutu ni ukugura cukari maguta ma kuruga indo fresh ta thukuma cabbage spinach matunda ta mashugwa ndimo gito mainafo melon icio cio nyacio na kwetuka Citizen Duka wekiria wacagura rihira gu thimu-ini yaku ucoke uthie we shopping yaku hare Quickmart supermarket area ehakuhe nawe Citizen Duka, the home of discount. Thank you so much Admiro King'ori wa Magumu urauga ugaithirio wakiri Theuri Kenyanjui kuma Nyandarua County Mwangi wa Gaza top line na Magumu Kinangofu Washira wa the workshop Katani Road Sokimao na Muhia stress free wa Gaza Mutonyo na Magumbu Kinangofu wasalimike sana. Githaa giki nikinikira muthikiriria turaigira thiini wa githaa gia thaa 5 na githaa-ini giki kingi twina mutaaramu wa kuma kuria KUTRRH ni thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital na to ndagitari wa murimu wa kansa na toko tugithoma maingi megie kansa ya njira ya irio uguo ni kuga wikara we stand by ni ukumenya uria ungimenya wina murimu ucio ni ukumenya niki turawaririria na ni ukumenya nginya ungimenya wina murimu ucio ugukorwo ukirigitwo atia na bado ukorwo giteithika na guthurimwo gutari marihi ane githaa-ini giki kingi itiega ni hau ni hega tondu by the way ni murimu ucio wa cancer ni uri na narrative andu makauga ni indo mutarutire ni kiruka giakwa kwanja ugikuini kuri maundu macio muno na angiko ka ni undu wa maundu ta macio ri tutigukimenya umuthi ntuko tukimenya macio mothe tondu riu maingi na maingi ri ta riu baba itu niguo wa muhurukiri ucio wa kiria riu korwo ni kwari na njira ringi angiathaitiirwo na ihenya iyo ya njira ya irio ni etagwo tu esophageal cancer riu angiko ni ri no gitirire andu aingi mathome tondu gikuo gitire ndawa mundu akuite ndangihona macio tuko tugithoma githaa-ini giki kingi no thaa 5 ni rigetie kwihanda uguo ni kuga twambe tuingire metheni ya mohoro tumukire ma thaa 5 tugicokereria turoka thukuru.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Rucinĩ. Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ, ona mũrokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũũgĩ nĩ mũtare Inoro, Inoro, Inoro FM. Rucinĩ. Nĩ ceceni yakuĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩa thaa ithano. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Rĩrĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi atanyĩtwo gũtemania bajeti na ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi tririoni 4 na bilioni 200. Arĩmi maratanya nĩ megũkorwo makĩgaĩrwo igai rĩa gũthaitĩra ũrĩmi wao na thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu. Arĩmi aya maugĩte harĩ bata indo ta thumu wa bataraitha oro ũndũ ũmwe na ndawa cia mĩmera ikorwo igĩthukĩrwo kĩgĩna kĩnene, kuona ũrĩmi nĩguo ũkoragwo ũrĩ mũnyiginyigi na ningĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra bũrũri ũrĩ na bũthi wa irio. Maranĩirie na mwandĩki witũ kaunti-inĩ ĩyo nĩwe Salome Murugi. Makiaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marauga atĩ ũrĩmi nĩguo ũkoragwo wĩhokeirwo mũno gũkũ bũrũri-inĩ na ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo no wamũrĩrwo mbeca cia kũigana nĩguo ngarama ya gũciarithia irio ĩcoke thĩ, ikinya rĩrĩa marauga nĩ rĩgũteithĩrĩria ningĩ gũcokia thogora wa irio thĩ. Ile kitu ningesema tena, ile budget ya wakulima walikata kutoka 14 billion mpaka 8 billion. Hiyo hawezi saidia wakulima mpaka the other time. Wangeweka hata 10 ama 12. Wasikate sana hiyo ya wakulima. So kwanza tuangalie wakulima. Hakuna story nyingine. Ndio hata wakulima ndio utaona pesa kitembea Kenya mzima. Yaani kama mkulima hawezi chungwa, hakuna kitu tunasaidiwa. Tutakuwa fake. Nina expect pia agriculture waone, sababu naona ni kama walipunguza budget. Sijui kwa nini walipunguza. Ile kitu tu nilipendea ni juu ameweka pesa mingi kwa mbolea subsidy, lakini sijui kama hiyo pesa itatosha ikuwe subsidy kwa vitu zote. Maneno ya kahawa watutengenezee, especially maneno ya tena majani chai ikuwe kitu yenye itasaidia wananchi. Hiyo tu nitafurahi. Oni yere ndeta murimi riu te no kwenda kumenya nie ndathie nduka-inĩ kũrĩ bataraitha quality kana okone cereal kũu kũrĩ bataraitha quality na ndĩgakĩage. Rĩu thirikari nĩ ĩkũmenya ũrĩa ĩgwĩka nĩguo, tondũ rĩu na ũrĩmi nĩguo nyitagĩrĩra bũrũri ũyũ. Thirikari ĩmenye ũrĩa ĩgwĩka, twathiĩ tũgakora bataraitha quality na tũreherwo hĩndĩ ĩrĩa ĩrendekana. Nĩ mathondekere ũhoro wa kĩrĩmo, ũhoro wa mĩgũnda, bataraitha na andũ cigĩũke narĩ wega irio ikĩoneka tuone gĩa kũigĩrĩra metha-inĩ. Oro hĩndĩ ĩyo nĩ maugĩte nĩ merĩgĩrĩire thirikari nĩ gũthoma bajeti ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthingata mabataro ma mũingĩ wa gĩkĩro gĩa thĩ nĩguo ndũgathiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka kumana na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Nĩ matikahutie kĩndũ gĩtagwo irio, ũguo mangĩhĩtia mongerere VAT megũkorwo maninĩte mwananchi wa kawaida harĩa atigarĩte. Ũguo hatirĩ bata wa kuongerera kĩndũ o gĩothe kĩrahusikana na mwananchi wa kawaida. I expect a very good friendly budget yenye itasaidia mwananchi wa common, mwananchi Thiasla mwenyewe. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Ihinda-inĩ rĩu na wa Kenya no mathiĩte na mbere na gũtarĩria matanya mao rĩrĩ Minister John Mbadi atanyĩtwo gũthoma bajeti ĩyo na ĩrĩa nĩ ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026 gũkũ mũciĩ wa Nairobi mwena wa Kawangware. Ahũri biacara thĩinĩ wa ndũnyũ ya Kawangware onao mathiĩte na mbere na gũtarĩria marĩa matanyĩte megũkorwo magĩtemanio thĩinĩ wa bajeti ĩyo. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Wainaina wa Kamukwa harĩ thoko-inĩ ya Kawangware, rĩu tũnyitane nake ĩmwe kwa ĩmwe hakiaranĩria na onjoria thoko-inĩ ĩyo. Gĩthĩka Kamukwa no gĩtũtarĩrie onjoria thoko-inĩ ĩyo rĩ marĩ na matanya marĩkũ? Thengio muno studio uranyikira na njira ya imwe kwa imwe ndi guku mwena wa Kawangware kana thoko-inĩ ya Kawangware kuria ndiragia na kanya ga kwaria na ahuri biacara a mwena uyu magitutariria meterera kana kiria metereire kuigua budget igithomwo thiini wa bunge ya bururi. Twanjirina ritwa riaku twire witagwo atia na niki urongoreire kuigua kuma kuri minister wa kigina umuthi agithoma budget bunge-ini ya bururi? Rose
Karanja mwendia wa thoko Kawangware. Njuge economy ti njega tondu ithuĩ wana maboga nĩtũhinyĩrĩrĩkĩte mũno na tũgakĩhoya budget ĩgĩthomwo. Nĩtũngĩenda maũndũ maingĩ mũno macenjie mangĩ marore wananchi wa aya thĩ tondu nĩtũraigua tũrĩ ahinyĩrĩrie. Okorwo nĩ magoti ona magoti marorwo mũno tondu andũ nĩ ahinyĩrĩrĩku. No tũkiuge atĩrĩrĩ tũhoe atongoria aitũ matwĩcirie mũno tondu gũkũ ngiraũri tũtikarĩte wega. Andũ nĩ mahinyĩrĩrĩkire, andũ makarwara nginya meciria, andũ makaremererwo. Okorwo nĩ aingĩ tũrĩa gũkombora manyũmba tũtirahota kũrĩha tondu mawĩra marĩa tũraruta matiratwara wega. Wanjĩtie na rĩtwa tatwĩre nĩ ũrona ta gũkorwo na ngũrani gatagatĩ-inĩ ka budget ĩrĩa ĩrarĩho kana budget ĩrĩa ĩrarĩho na budget ĩno njerũ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthomwo? Njĩtagwo Charles Wanjaũ. Wa mbere no nyende budget ĩgĩthomwo ũndũ ĩkũhota kũguna mwananchi wa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. To thĩinĩ wa biacara iria tũraruta gũtirĩ ũndũ iroka tũrageria nginya gĩa kũrĩa gakorwo kĩna thĩna. Wa kerĩ nginya mũhinyĩrĩrĩku wa cukuru twaremwo nĩ kũrĩhĩra ciana tondu mawĩra mothe gũtirĩ wĩra mwega. Ningĩ bũrũri ũyũ witũ harĩa tũkinyĩte twahe handũ hangĩ hataroka wega tondu handũ horĩa budget ĩgĩteithia mwananchi ĩroka gũtũhinyĩrĩria gĩtũmi mongagĩrĩra indo. Wathiĩ thĩinĩ wa nduka-inĩ kũgũra ũgakora ũrena igana rĩmwe kĩrĩa ũragũra ũgakora kĩahinga 200 ũkona magana macio merĩ kũmona mena hinya. Ona andũ bũrũri ũyũ makirie kũrarĩra. No he thirikari ĩmenye ũrĩa wothe ĩngĩhota gũtwĩka tũtige gũkorwo twĩna ũhinyĩrĩrĩku ithuĩ mwananchi wa kawaida. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana studio. Niĩ ndĩ gũkũ thoko-inĩ ya Kawangware na ngũthiĩ na mbere kũhũra kambĩ gũkũ gũtigĩrĩra atĩ mũthikĩrĩria witũ nĩ akorwo akĩruta mawoni megiĩ budget ĩno na mũno makĩria tũkorwo tũkĩmathikĩrĩria nĩgetha gũikia makaya mao handũ-inĩ ha Inooro FM. Njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ ngatho cia mwanya mũno Wainaina wa Kamũkwa. Tũrĩ gũkũ Nairobi nĩ atĩ makĩria ma bamĩrĩ 200 mwena wa Kĩbĩra iraire nja thutha wa mwaki mũnene kũhobanĩria mĩciĩ yao hwaĩ. Nĩ mwaki ũracinire nginyagia ibanda cia kũrutĩra wĩra kũrĩa aikari maugĩte mĩhang'o ya kũhoria mwaki nĩ ĩrahotomirio nĩ kwaga barabara cia gũtuĩkania nginyagia gĩcagi-inĩ kĩu. Rĩu marathingata thirikari ya kaunti ũndũ ũmwe na rũhonge rwa Mũtharaba Mũtune kũmahe ũteithio wa indo cia kĩmũthingi makiuga matinahota kũhonokia ona kĩ. Mũtino ũyũ wa hwaĩ ũkĩte ciumia 2 tu thutha wa mũtino ũngĩ wa mwaki mwena ũcio kũraga andũ 8 o mwena ũyũ. Ilianzia na huko chini. Kutoka huko chini gasi zikaanza kulipuka. Moto yenyewe ikaanza kuwaka ikiruka. Ilikuwa inaenda na nyumba, kila nyumba ilikuwa inaenda ikiwaka ikirudi nyuma. Sisi tukashangaa hata paka tumelala nje. Kitu ulikuwa unakoa tu mtoto, kila kitu kimeunguliwa. Kweli kwa upande wa serikali zimamoto iliweza kutuma maji ikakuja. Ya kwanza ilikuja kupata pipe imeraruka na ya pili haikuwa na maji ya kutosha. Ilikuwa na maji kidogo. So hii ungeweza kusaidia. And then cha tatu hii njia yetu ni kidogo. Hakuna venye zimamoto inaweza ingia isaidie kila mahali. Tumelala tu hapa kwa shule, hatujalala mahali. Tumejisaidia tu hapa kwa shule. Hakuna mahali pa kulala. Kama tu serikali kama atatusaidia, haki hawezi kutusaidia tu. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩa thaa 5 mangĩ nĩ ũkũmamũkĩra wona ciehanda thaa 6. Thiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inooro rũcinĩ. Nĩ Tuva wa mathako. Yes, bamba mwana michezo tuigire ihara-inĩ na niĩ the Super Lady Mugure wa Karuiru. Coach wa ngũthi cia gabira kaunti-inĩ ya Kirinyaga Fortune FC Sylvester Odero aratanya makorwo makĩrĩkia mbĩtĩka cia gĩkĩro kĩa National Super League amarĩ thĩinĩ wa gĩkĩro gĩa top 3. Fortune na arĩa gwa kahinda gaka marũgamĩire namba 3 na point 57. Wikendi nĩ megũkorwo makinyita ũgeni Darajani Gogo akĩanyaga kũrĩa ũhotani wao ngucanio-inĩ ĩno na ĩrĩa itarĩ hũthũ ukamatiga marĩ oro point ĩmwe tu thutha wa APS Bomet arĩa nĩ akeri mũrũgamo-inĩ wa metha.
Kulingana na position yenye tuko kwa table saa hii, sisi tuna approach 2 game kama finals kwa sababu God has placed us in a position whereby the ball is on our court na we stand a chance, 1% chance ya kucheza playoffs. So currently we are just focusing one game at a time, each game at a time. So I thank God for our fans. I also thank God for the masses that He has shown me that I've been able to receive those awards and accolades of Coach of the Week. So far I've got around 3 consecutive. Odero no uria waigirire Fortune mweri-ini wa kana mwaka uyu ndahotete ngucanio-ini 10 iria athakite akihota 8 na kwandikithia draw maita meri Asade Thiru makianura 3 KFC ya Embu na bao 2-1 kiharo-ini kia Embu Stadium. There's nothing much that I've done for the team. What I just came is I came and turned the mentality of the players and I told them, you guys are a big team. Previously you had qualified to go for the Premier League. Things happened. This is another chance that we have. So we need to refocus and go back to that objective of you guys are possible that you can go back to the Premier League. You can go to the Premier League, and that is what the players turned their face. What the first game which I had in Bomet, and after that now the river is flowing and we're heading towards the ocean, which is the Premier League. Naivas FC na aria ni agatano rigini na pointi 56 magakorwo makinyitwo ũgeni-inĩ 3K oro kĩharo-inĩ kĩu kĩa Embu Stadium. Na cionyerari cia bũrũri gabira ka magũrũ Harambee Starlets marĩ mũciĩ-inĩ wa Dar es Salaam Tanzania arĩ mbere wa hĩmbĩtano cia Sekafa iria irambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Skodi ĩno ya Beldeno Demba ĩroimagarire matarĩ na athaki erĩ a gĩkĩro gĩa kĩmabũrũri arĩa aya gwĩta angĩ kũiyũria mathenya mao angĩkorwo matigũikinya bũrũri-inĩ wa Tanzania. Ngucanio ya mbere ya Kenya nĩ mũthĩ wa kiumia magĩtũngana na airĩtu a bũrũri wa Burundi mbere ya macemanĩtie na nyarari cia Uganda, Sudan ya mũhuro na marĩkĩrĩrie ngucanio cia ikundi na harĩria mbĩtĩka ici Tanzania. Arĩa mũthia Kenya yahotire ngaragano ici nĩ mwaka wa 2019 makianũra Tanzania na bao 2 hatarĩ macokio. Na kĩo kĩama gĩa kũramata mũthako wa judo bũrũri-inĩ marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgathĩkania timu ya bũrũri ĩrĩa mekũhũthĩra gũcaria mweke wa gũkana nyitĩte ĩtĩtano cia Olympic mwaka wa 2028 mwena wa Los Angeles bũrũri-inĩ wa Amerika. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa mathako maya Peter Mukuria akiuga nĩ megũthondeka timu ĩgwete. We have seen much improvement. We have seen many judokas coming on board. The game has changed now that we have an IJF coach from Japan. We are anticipating the 2028 Olympics are going to have at least 5 players. Timu ĩno ĩgĩtanywo gũtungata macindano-inĩ matiganĩte ma World Judo Tour gwetha points cia kũmambatĩria mũrũgamo-inĩ wa metha thĩinĩ wa thĩ. Na muthako wa beach volleyball ni umwe wa mithako itano ira yongereirwo thini wa mathako ma mathukuru ma secondary mwaka uyu ma term 2 akuringana na Ministry ya Githomo bũrũri-inĩ. Matongoretio ni mũrũgamĩrĩri mũnene Nelson Sifuna nyũmba-inĩ ya Jogo House. Chess, muthako wa cricket, Scrabble na lacrosse ni icio ingĩ cikoretwo cikiongererwo. Moses Buthia ni mũikarĩri gĩtĩ wa muthako wa beach volleyball gũkũ bũrũri-inĩ. It has been a journey, I must say, way back from 2004 when we first appealed to Kenya Secondary School Sports Association to incorporate beach volleyball into the system. But God's time is always the best. This is an opportunity that we cannot miss because already we made it to the Olympic first time. And it took us a lot of time, a lot of effort to make it to that level. But now it will be easy for us because we shall be having the junior teams, we shall be having the under 20, we shall be having limit. All that combined, it will make our work easier. Macindano maya magĩkinya gĩkĩro-inĩ gĩa sub county thĩinĩ wa county ciothe guothe bũrũri-inĩ. Bamba mwana michezo uguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super League Mugure wa Karuiru. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Moko mewira-inĩ matume thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ. No cio tarĩ hakiri. Na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ. Nĩ baba. Ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero ngai. Andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma. Rĩu hoka mũndũ mwendia gĩcira nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ. Amba wenderio. Ithithi gakenga. Tondũ kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde athe kahana njahi. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi
Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. Wakare araina nginya mahoya. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ungicagura rangi wa gel uria ukuhuthira na ndwara ciaku, rora haria we urutagira wira. Ona image yaku ni endaga kurorwo ni amu marangi thutha uyu mari na ndumiriri nyingi muno maratuma. Wahota kuga no uthaka na wandu magukue na njira utangiciria. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Matatoini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Ni onogetio ni kugura indo na mathogora maiguru matuka-ini hamwe na guthinika hindi rorekirwo delivery. Riu Jumia niyo ina kionia giaku. Guku kwa Jumia urona indo ciothe iria urabatara ta thimu, TV, indo cia riko, friji hamwe na nguo, na ni uraheo discount ya nginyagia gicunjĩ kia 70%. Indo cia Jumia ni cia kuma brand-ini cia gikiro kia iguru ta Infinix, Xiaomi, Garnier na Nivea. Na mweri uyu magikungwira birthday yao, ndukamakio ni haria uri. Jumia mena iceceni makiria ma 240 wothe bururi-ini kuria makinyagiria customers aho indo riria magura. Ko download app ya Jumia thimu-ini yaku igira gwa Play Store, o download onawe wambie gwitia kire urabatara kana uhure 0711 011 011. Jumia, birthday yetu bashi yako. Jumia, kila kitu bei poa. Nikichill mtaani mimi na mabeste tuko ndani na plani kudimpua kibandani haibambi bila coke namna gani. Nikichill mtaani kwa zabe nikipitisha wakati saa 7 nikidishi tu chapati na teremusha tu na coke ni kama party kamata 200 ml na mbao kamata 200 ml na grab 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. O muthenya tukiraga gwethera andu aitu uboco wa o muthenya. Ni family, ni mawira, ni biashara, nigetha tuhote gukorwo tugikinyanira iroto citu na muturire wagire. Ini ati Equity Bank ni rakuhe insurance ya gari yaku, biashara, mugunda ona personal accident cover. Kumenya ici na ingi makiria, nyitanira na ithuĩ o rucini tukiagaria mitambo-ini ya Inoro FM umenye ciĩgie bank assurance kuma kuria kwa Equity Bank. Wabateire maini oikuruke mekuru-ini ona kana utuikania werũ-ini haria hothe wathie no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Mimi si na huzuni rohoni, mimi simbi nalia, namlilia marebo amekata kuokoka. Nilizoimba ni nyingi nikimuonya marebo, bado hajabadilika, sasa simbi nalia. Yeni wangu rafiki tuliyesoma pamoja, michezo ya utotoni tulicheza pamoja, sasa ni watu wazima na mimi nimeokoka. Marebo nikimwambia yeye anaruka kimanga, si yeye peke yake, ninao wengi rafiki. Niliwaimba kimbele kwenye kaseti ya pili, wengine wamekubali, wamemwamini Mwokozi Yesu, amewasamehe, amebakia marebo. Tangu zamani huwa akinitafuta,
aninunulie changa, bangi, sigara na bia. Nikimwambia Malebo ninunulie chakula, matusita nitukana melalia. Akamwona doga ina Malebo. Ulitulia wapi? Mimi nimemsamehe, najua tatizo lake. Yeye mtumwa wa dhambi, anataka ukombozi, akataka kukubali Yesu atamkomboa. Anataka Pastor Faustina Munishi. Anataka namlilia Malebo. Era nedro baka mudhikiriria. Miaka ine ya 1990 ginya 1998 hau uguo rwiboro ne rwariaga wega rutiagete miaka 30 ina ne ngawaya ya githweri ni tate Samora. Thank you. Ithaa ine riu riri ria kuma thaa ithano ginya thaa thita tobeto kunyitogani thiini wa ithaa riria keri ari mucio tugino tana Inooro FM githaa-ini kia mciriri itagwo Throwback Thursday ya tariki 12 mweri wa gatandatu mwakani wa 2025 haria hothe ori ngatho cia mwanya ni kwenda gucagura hamwe na gutua Inooro FM ceceni yaku kona ukimatha harura mathira reke tukohoere ucione waciona Ngai aguteithie gucira mata ndukiuga amen njitagwo Wakariti na ningetoka mode na hena andu aingi muno me mutambo-ini eta mundu retwo Njenga wa Kigoco wa PCA ya Kangemi ako mitamboni tena sana arauga etereire guthoma retwo Njenga ekundu gwitagwo Iraq Baghdad mutambo-ini ona mundu witagwo Miriam Wanyama Kima Nakuru City mutambo-ini Makadams Nyaga Gicovio na kiario guku Miriam ucio noga millions Miriam Wanyama Kima newe millions salimike sana ona mwitagwo Catherine Wanjugu na anamwitagwo Irungu wa Kirere wako mitamboni tena sana boro rajire kayute kwona ta ingirumenya Marebo no rukura kororuo tirwaira muno aikondiroi no tha ici rathikiririo ni andu othe ni rithite kuga ri no nike ndie ndikire ka boy ona ngwe na andu mararoigwo makaringa kaguru kao Marebo aya na maraigwa makarigwo Marebo no Anyway muthikiriria karamu na karatathi no muthe tuko tukiaririria murimo wa cancer na thiini wa studio tuna Dr. Masegatua. Dr. Masegatua ane wakuma kuria thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital no muthe maundu maria egututhomithia karamu na karatathi tugaga agikorwo nduri na murimo wa cancer ni uhutitio na njira imwe kana iri ingi either karwaria relative kana karwaria murata uguo ni kuga hebata tungimenya muno makiria umuthi tuguthomithio uhoro wa cancer iko niguo we muthikiriria tukirikia githaa giki ukorwo uteithikite na ikotiwe murwaru tauga ndwagaga mundu oi uguo ni kuga ni uhutagio ni kana mundu amenye uria angigitira na nikio twi haha umuthi karibu sana daktari. Thank you muno. Good morning to you. Morning to you too. Mundu akurorete ri nduhana gukorwo uikitie tumiaka tu uguo because in fact you're such a young doctor and we appreciate. Thank you muno. Ucio ni mundu waumire cukuru secondary aingirite guthoma tithwe twamba guthi gwetha swithi guthoma computer na computer ni tuthomete no tutiathomire muno computer mugithie oria oiga ndoimire cukuru I think mundu etagirira mwaka umwe gacoka ukaingira university twe twari na munyaka ni twetagwo tene wow riu na ni mundu akimenya kiria arenda gwika ri hatiari kuyumba ni kuma waingirite ugathoma kaida kaigana atia ndathomire miaka 5 iyo ni first degree gicoka ngiruta wira miaka ingi 5 gicoka second degree nayo ri ya ndaikarire miaka 4 so yo sofa ni miaka 14 ndireketie yumoguo ri ngiingira kindu gitagwo fellowship hau niho ndekire ndathomire murimo wa cancer na ndari na munyaka muno tondu hindi yo niguo government ya Kenya yendaga kuongerera madagitari so ni twaheirwo sponsorship. Wow. I was the ndari wa keri kuheo sponsorship ni thirikari
ngiuma ũguo rĩu nĩguo ndacokire ngĩingĩra KU rĩu thiĩte ũguo nĩ thomete mĩaka we aigua ndigiri we hagĩkinya kwĩ mĩaka 16 ya gũthoma hatarĩ ũndũ ũngĩ nĩ gĩthomo gĩtheru na nĩ after high school ndutukanĩtie nĩ wengi ya high school pre high school kana post high school nĩ hohoka mĩaka ta 15 kama mũndũ akĩteithagio na ndigiri ĩmwe rĩrĩa ũtarahũthĩra ũnjikĩrie ũrĩ ngĩka 1 2 1 2 karibu ndagĩtarĩ thengiũ mũno mũthikĩra witũ nĩ wetereire kĩrĩa ũngĩka nĩ kwamba kũmũgeithia ukimwiraga witagwo atia muthikiriria wi mwega njitagwo kwa maritwa njitagwo Masi Jerry Gatua na uria mwaigua ndi ndagĩtarĩ wa cancer kana mundu tugaga oncologist na ndutaga wira haria KU Referral Hospital iritwa rinene but nitukume shorten to KU Referral Hospital hau niho ngoretwo ndathomeire University of Nairobi na nĩ ndaikarire muno Kenyatta. I think Kenyatta ndarikuo mĩaka 8 so maundu ma Kenyatta National Hospital nĩ ndĩmoĩ muno tondũ nĩkuo ndathomeire ũhoro ũyũ wa cancer. Tũgĩũka tũkĩambĩrĩria the cancer center haria KU Referral Hospital na nĩ yacokire gũka rĩu tũkoragwo na arwaru aingĩ na tukoragwo na machini njega tukoragwo na kindu gitagwo PET scan riu haria tuthondekaga andu wega muno tondu ni kindu kinini muno tugugutuma nja maundu mangi mothe me haria thibitari riu that is the advantage ya KU Referral Hospital KU Referral marihi mahana atia marihi kuona ndagĩtarĩ ri turihagia 1,600 no iyo ni goro no riu ngiri iyo 1,600 ukuona ndagĩtarĩ ni ukuona ndagĩtarĩ wa irio no coke wone counselor no ona in the same visit so tondu tuonire atiriri twathondeka mundu uyu wa cancer ri yes ni ndakuona no nie ta ndagĩtarĩ ri ndiehota gugwika counseling haya andu ingi mokaga mari matete kiro tondu mundu nyabataraga counseling ni mundu ni endaga counseling no na murimu wa werwo wina murimu wa cancer ri andu ingi ni mamakaga muno tondu monaga tari gikuo riu mundu akamaka ukona mundu ndarenda guthii na mbere na maisha nieka kindu gitagwo giving up riu ni tu integrateaga o muthenya ucio akona ndagĩtarĩ wa counseling na agacoka akona ndagĩtarĩ wa irio irio riu ni mirire gutaririo uria gutaririo tondu ni ukona ta riu murimu uyu wa njira ya irio ri matihotaga kuria so no muhaka mone ndagĩtarĩ wa irio niguo matari uria makuria tondu ukona ringi matihota kuria irio iria nie nawe turaria so no muhaka mekwo supplementation he food supplementation maheagwo riu ukona tondu ndagĩtarĩ wa irio niwe ũgithomeire wĩra ũcio nie ndingĩhota riu ngamuheana hau riu akiuma hau agakorwo ni ndagĩtarĩ wa irio wa counseling na wa diagnosis exactly. Thank you na karibu sana ni guka muthikiria witu stand by na muno tondu muthi turenda tuthome uhoro wa cancer ya njira ya irio cancer ya njira ya irio ri niki kana ni cancer iriku riu reke njuge cancer ya njira ya irio ni murimu umanetie na mubaibo wa irio wambagia haha kanua-ini haha thutha wa kanua gaku niho wambagia ugakinya kuria haria nda iri so ni kindu kiraihu riu rimwe ni gia kironda na kironda kiu ri ni giukaga gikahinga njira iyo na ukakora mundu ndarahota kumeria irio riu athie kindu gitagwo endoscopy ri aikio gabaibo gakaingĩrio kanua-ini ri agathie akoneka ena kironda kirahinga njira iyo kanyama gakarutwo gagatwarwo lab gakonania ni cancer iyo niyo itagwo cancer ya njira ya irio tukoragwo tumigayanĩtie maita matatu he ĩrĩa ya igũrũ he ya gatagati na ĩrĩa kuhanĩrĩirie na nda no ciothe tuthondekagwo ũndũ ũmwe ya igũrũ ni ya haha just
just below haha njira ya irio niho yambagiriria na ya gatagati-inĩ nĩ haha gatagati wa gĩthũri tondu ni ukuigua nginya mundu agikwira ni araturwo haha kiria gĩthũri-inĩ ha gatagati na heri yukaga riu ikanyitana na nda haha thi so ikoragwo igayanitio ki maita matatu no riu ri ya haha iguru ri ndihotaga guthinjwo tondu ni kuhaniriirie na njira ya riera no ya haha ya gatagati na ya thi ri tungimiona itathiete muno ri tumuhe ndawa ri ni coka tukamuheana kwi ndagitari wa guthinjwa gathia gathinjwo so maucio ni maundu mamwe twendaga ku differentiate hari eroima yes no riu ri hakinya ni uria iroka ri njira ri iroka ri ni ciukaga almost the same way njira emwe riu iyo ndiringithanagia ni haya beti hena kindu gitagwo early detection. Yes. Early detection ni kindagitari. Riu early detection ni riri ni mundu wanjitie kugia na to symptoms no tutithiete muno ta riu reke njuge no ukorwo wina kirungurira ni urarungurirwo muno ugathie thibitari kaheo ndawa cia kunina kirungurira no mundu ucio ndanenda kumenya kirungurira kiu kiumanite nako riu turageria gufundithia mandagitari kuria mashinani atiriri mundu agiuka rita ria mbere ria keri ria gatatu ri na ni uramuhe ndawa agacoka kirungurira gigoka ri gigacoka ri ucio ti mundu wa kuheo ndawa mutume mbere athia gathimo na githimi kimwe kiria tureka gitagwo endoscopy na riu endoscopy ni ikinyete kuria mashinani ni kamufaifu kena kamera haria mwisho muthie-ini gakaingĩrio kanua gagathie gagakora haria kironda kiri gakoya kanyama no riu for early detection kiria turoiga atiriri tutirenda gukora murimu ucio thiete muno maybe ni karonda kanini ona kangirutwo iyo niyo turenda gwika tondu andu ingi maroka mena kironda kinene kihingite njira ni giathageire muno gigacoka nginya gikoima haria njira ya irio gigathie handu hangi acio niyo turona riu twambiriria KU acio niyo tuonaga no ri andu marathi magifundithagio ri ni maroka gatene no tutikinyete ho riu njuri atiri ndagitari tondu twi thiini wa murimu wa njira ya irio ri dariri ici turauga mundu angiciona gatene ringi no akorwa kirigitwo ri ni dariri ta iriku reke njuge wa mbere oria ngugite kurungurirwo muno kana ukaigua ta irio iroka igacoka na iguru waria kindu gia keri ni kuigua waria ta kindu kirahata eni waria ta riu ni uraria gakima wega kana ukaria githeri wega no riu gakinya handu ukaigua wameria ngima iyo ri he handu irathie igakwama haya undu ungi watua kuria ngima iyo ugakora riu no muhaka unyue na mai kana na cai niguo meruke riu ndukoige ni ngima ina thina aca ni njira yaku ya irio ni njira yaku irathie gikunderaga riu wagirirwo gutenyera thibitari undu ungi he mundu ukororaga agakorora thakame tondu kironda kiu ni gikaga atia ni kira bleed but that is late stage mundu ungi ni guturwo ni githuri chest pains exactly ukaigua githuri ni kiratura na no giturire haha iguru haha gatagati-ini kana haha kianda ungiigua uguo ri na ugatura unyuaga ndawa cia ruo ri nduthie thibitari urorwo niki githuri kiratura undu wa gatatu ugakora ni urate kiro weight loss eni ni uraria kama kawaida no ni urate kiro there is a problem thie thibitari urorwo andu angi ni ukoraga ringi nginya mugambo kwanja cancer iyo ingikorwo i haha iguru ri ino ya haha throat ni haha just below the throat mundu ucio ni igua mugambo ni wacenjia ukaigua ndurario ria waragia mbere
riu ukamenya hena thina ni tondu andu ni maiga ndeciragia ni tonsils na ti tonsils thiurorwo tondu no ikorwo ni thina wake wa kansa ya njira ya irio. Exactly. So those are some of the symptoms. No ungikinya te ni urakorora gukorora wari irio gakorora ni kuga hena thina, but that is late stage. Ni kuga he maundu ora ignoire niguo kinya nginya hena dalili wari nacio no ukilenga ugiteaniria kana ugithithi vitali magikuhe dawa. Kindu kingi tuonete ni andu ni moka thibitari ukamera atiri murimu uyu waku ni ukwenda kurorwa na endoscopy mundu agakwira ni ndikwenda endoscopy njiguaga iruo no igua ni wa recommendwo ni werwo wiki undu no we tondu mundu ungi wekirwo akwirire ina ruo ri ukoigona nie ndigwika ate ndigwika etiguo riu ugigoka gwikwo tondu no ugekwo finally ni too late ni yathire muno na riu hau ri urekwo just area ya guguteithia tu no ti ya gukuhonia riu turoiga early detection chances cia kuhona ungimenyekana wina cancer no tene chances cia kuhona ni almost 90 to 100%. Thank you. No ugiuka late stage chances cia kuhona ni 10 to 20%. Nayo niyo turona. Actually in Kenya it is 1%. Ni kuga andu igana magirwo mena murimu uyu na late stages. Late stage tondu hau niho turona thaici haria turi 99 of them ni magukua umwe niwe ugusurvive nuona na niguo riu urona thirikari ikirire urito tumenye andu mamenye andu merwo ati wathie thibitari wone ni waheo dawa rita ria mbere ria keri ria gatatu nawe no uge nduma kwenda gitari ungi kana nduma kindu gitagwo ki endoscopy. Exactly. Riu thibitari wa Kenyatta ri hena makinya ringi utacoketie gutigirira ni mwaheana riu guthurimwo guku endoscopy no erekwo ri hena makinya mutacoketie gutigirira ringi muthikiriria ni aramukira uthurimi ucio riu kiria gwikite ri kwina ino research tureka haria KU referral in partnership na Manchester University iria i kuria gwitagwo London I mean UK. Sorry tukanyitana na certain group eretwo the Christie NHS Foundation also in the UK tuga form a partnership igatuteithia ati so tureka a pilot study area ati turathie county thano gufundithia athondeki andu ku taru turare Meru riu Menyiri kwahotekana ni guguthio Kiambu kana Githii na Naikuru riu andu turaiga atiriri twina karori keho gathondeketwo kena endoscopy unit na ndagitari na nurse niko ru karathie kuo riu turoiga atiriri handu andu guka ri reke tumakore so mundu uyu Wenyiri uyu turerathie level 3 na level 4 ri arathie gukora karori gaka he haria mareikara so their centers mariho na ni njui ni meritwo tondu ni kurari na a lot of media ya kumera ni kumaguthie niguo mekwo kindu gitagwo screening waigwika wina thina uhana tongikorwo ni wa cancer ya njira ya irio ukaingirio karori-ini kau niguo riu gathie gwekwo kindu gitagwo endoscopy riu ri ni twaria dalili iria mundu angiona niguo akorwo akimenya no akorwo na murimu uyu wa cancer ya njira ya irio kindu kiria gicungagirira ati no kirehe murimu uyu kwe muthikiriria witu niki gicungagirira iyo nitagwo risk factor niki kirehete murimu uyu riu hema uchunguzi ni wekitwo na ni wonekete atiriri one andu aria magucagia thigara smoking ni mari na risk nene muno ya kunyitwo ni cancer
smoking either ura smoke thigara kana tobacco tondu ni tuonete atumia akuru maraka ki mara chew tobacco kana go snuff ne baki that is high risk. Ni turaguzia vape Iyo ni high risk. Ni turaguzia sisa iyo ni high risk. Ni turaguzia fagi vape ni ndu makarite no vape ni ndu yo ni tobacco. In other words ni tobacco ihana tari ndogo ni ndogo haya undu ungi njohi iria turanyua nginya njohi yes well reke njuge muno njohi cia kimucii cia unduire tariu andu a Gikuyu-ini ni manyuaga muratina ni manyuaga canga kuria Western ni manyuaga busa yao na kuria Kalenjin makanyua ke mursik riu icio ni kindu iyo ni kindu kionekete ni kirare kiracangira muno ona tigwiciririria ni research ikitwo Kenya njohi na indo ciena ndogo kana tobacco iyo baki muno ni irachangira undu wa gatatu no yo nduoikaine muno no ni tweyuragia atiriri iniki atumia akuru na iretu mundu ndagucagia thigara na ndunyuaga kiria baki na ndunyuaga canga no wina cancer kurugana ngo ndogo ya ngo ya nyumba ndogo ya ngo ya nyumba tugucoka twike atia ma tondu weririkana gicagire kana kuri andu ahe amwe mararuga bado na ngo ici ukana ndogo ni uri warora nyumba iyo kona uri hana ikoragwo ejiroci na ikorwo ina rurenda ruria rwa bombwe ona rune ruiro kabisa tondu murarugira kanyumba kanini gatari dirisa no anyita riu ndogo iyo ugithi gwakia kuhuhira ri onawe no iraingira system ine yaku exactly so we muiro otoguo itara ria kuri hana no riu ndikithia kuiria no kiria ikaga ri ni thia kureha riu thina cells icio ikaigua he kindu kiroka gitari kiega riu ige form ikajia gwithondeka riu kiu nikio kiumaga ta kironda iyo ni undu ungi tuonete undu ungi kindu gitwitaga aflatoxin toxicity uri andu maigaga mbembe uri andu marathiithia mutu wa mbembe na ringi mbembe icio itiromite wega kiu ni kindu kingi kionekete ni kirareha murimu uyu kuria uraiga indo ici ciaku cia kuria mutu wa wiga kundu kuigo exactly mugate naguo mugate ringi ni wagia kiria kamold ile cia black kana cia grey na ni waria riu wathio uguo uria miaka irathie ti kaundu gokaga na ihenya uria miaka irathio kahora thina ugathunduka kindu kingi tuonete athuri mangitunguha muno especially athuri magie na nda nene haria heka mufaifu heka valve ga separate ga njira ya irio na ya nda riu wakahinya muno tondu uria maguta makiingihire ri gageka kindu gitagwo relaxation acid ikoimaku na nda yambatite gacina njira ya irio kindu kingi na giki gitiroikaine nginya research ireku kunyua cai muhiu kana kindu kihiu muno ati ukaruga cai ukaruta haria jiko-ini ugekira gikombe ukanyua uri uranyua ona ucuru ureka ati urathio gicinaga njira ya irio thina ucio nduguthunduka tha icio 15-20 years thina ukuimira no menye mamundu aiguaga wega akinyuaga cai kahiu muno uiguaga kahingura njira ya irio we muno riu turaiga gucokia cai riko uge cai ucio ti muhiu wega hiuhiria
riu research yonanetie atiriri riu gwika uguo ona ni muigire uguo waiga ati andu maiga waiga cai hau wahora ugeka atia ugacokia waona ni watheruka ukaruta ugeka atia ukanyua na kaba wikage huhage kanua ni uri ukihire kanua no urenda wiki ati umerie riu ni monire andu matiretiki no ni kindu kionekete niguo research ni yonanetie riu kiuti kindu gia gwiciririria iyo ni research niguo eroiga riu andu magireirwo riu watua kunyua cai kana ucuru nikiohore kana mai maya tunyuaga mahiu ati ugatherukia ni ukanyua reke mahore ati ni gucina maguta ni uracina ki njira ya irio instead exactly ni twanina kiria indo icio irarehe mostly icio nicio muno hena maundu metagwo lifestyle lifestyle itu iracangira atia mundu kugia na murimu wa cancer ya njira ya irio lifestyle muno ni riri muno uguo especially area ndoiga tari ungikorwo we mundu very inactive mundu uranda kuria no ndurenda gwika ki exercise kana mawira maya maitu mari ati uraikara haha ki kuma rucine nginya hwaini nduri ndungi ni kuma no kuria ni uraria riu gathi ugakora no uratunguha haha ndaini iyo niyo ngugaga muno yukaga na lifestyle no ino engire lifestyle nicio cia kugucia thigara na njohi kunyua njohi irio uraria ugakora uraria maybe ngima na tufoga tunini ngima iyo ri mutu ucio ri nduri na nutrients ru ndurari indo ta ki ndurari indo ta fruits matunda nduraria matunda nduraria vegetable nduraria mafoga riu wenda kuria gakima gaku na kanyama njoke njikurukie neno ucoke ikurukie na cai muhiu nona ndacungirira ndaguciriria na thina ucio nduguka thaa ici taru no uke wina miaka 50 no ni undu wekaga miaka 20 mithiru unini-ini waku murimu uyu wa cancer ya njira ya irio ri no unyite ciana ni unyitaga ciana though the documented ni uria njui ari na miaka 20 muno kuria kuonekete andu anini taru he andu anini ukona mundu ena miaka 28 kana ungi ena miaka 20 reke tuge cio ni andu anini it is not common gwi ciana no tondu ndithondekete ciana ri ndigwite muno ndagitari a ciana makigweta ni kindu marona no ithue aria tuthondekaga andu agima ni thondekete mundu wa miaka 20 the youngest ugakora mundu ucio ndagiikarite muno ati thigara ni irareha thina ati ni anyuite njohi iyo niyo tugaga atiriri ringi mena kindu gitagwo genetic risk uguo ni kuga ringi kwa muciiri within their genes iri uraheo ni muciari waku he kindu kiho githiete wrong kana gitari kiega kirehaga cancer na igagukinyira riu we ni riu igagukinyira we munini iyo niyo twitaga genetic risk na riu iyo niyo turenda in part of this research tureka ri sample icio ni turatuma tugeka genetic profiling tukoiga atiriri ni genes iriku ina thina turenda kuona kana he kindu gikumira kiuge andu aya a guku Kenya ri mena genes cirengi iratuma makorwo na ki makigia cancer ni kurekia turarikiria turi muthikiriria thaa thita etigetie ndagika 12 thiini wa studio twina Dr. Mercy Njeri Gatua na Dr. Mercy Njeri Gatua ni mutaramu uhigireire thiini wa kurigita murimu wa cancer umuthe thiini wa studio turaria uhoro wa cancer ya njira ya irio na Dr. Mercy ni atutaririe maundu maingi muno no kiria ndira tuko tukirikiria tunareka ta 10 ndagitari ndagika ici 10 no twire horo wa partnership cia UKU na kiria ringi muratanya kana maumira maria mura expect gukorwo mukiona thutha wa uthurimi uyu na ringi mundu athie athurimwo ri onekana ena murimu uyu ri muramuteithiriria atia riu ri partnership ino twinayo ri ni ngugite tura partner na andu metagwo Manchester University the Christie NHS Foundation na the NIHR research group
na riu KU hospital riu KU hena kindu tureta the hub and the spoke. The hub ni KU hospital, the spokes ni county ici twaririria. Riu kiria tureka ri turathie kuria community ya these 5 counties tugateithia andu aria me haria mashinani guteithiriria arwaru aria mangikorwo na murimu uyu through maundu maria mareigua mwire wao ukahota kuma link kana kumonereria njira ya haria maguthie guteithikira. Ni turacoka tugathie tukamafundithia tukamwera maundu macio twaririria tukamwera murimu uyu niki urehetwo niki na urathondekwo ati. Riu nona ni watigira mundu ucio kindu twitaga knowledge kana mawaidha mate no ahote guteithia ki mundu uyu wi kuria mashinani uria atari na umenyo kana ugi wa kumenya murimu uyu niki. Riu etagwo creating awareness. Exactly. Kindu gia keri mundu uyu onekana ena thina ri kabiopsy gagatumwo kuria KU twina ndagitari witagwo pathologist uria uroraga akarora karia microscope akoiga uyu ni cancer kana ti cancer. Riu aria moneka ni cancer ri riu niho nie ndirokirira ta oncologist ngamera moke KU aria matangihota guoka KU ri gama nyitithania na ndagitari wa cancer kuria Meru niguo riu majie process ya guthondekwo. Now aya Manchester maroigirira ha nio maratuhe funding tondu riu endoscopy unit yo ndirakwira ri ni renda besha kuria mashinani ri ni ura engage the community health promoters and the community health workers. Ni ura no muhako ma engage na nona riu no maruta wira uria mararutaga no ginya mari heo kindu ni mari huo kindu wira wa guthoma biopsy hatiri andu turametia besha no riu hoka ni marihire maguthondekwo ri ha niho turoiga mundu at least akorwo na SHA tondu SHA nayo ni irateithiriria uhoro wa guthondeka. So andu nginya mathie na benda kwi register gwa SHA ama register few ni irateithia ni tuteithĩtie haria KU ona kuria mashinani ni irateithia. No korwo ni Nyeri ndagitari wa kuria Nyeri akoiga no ni guthondeka ya no hele makuga ni ndirenda guka KU riu moka KU ri niho ndiramoerera magagukora riu ni riu ri tugacoka tugaikara thi riu ithwe ndagitari all these counties the surgeons aria guthinja na oncologists na riu ndagitari cia kuria mashinani UK goku Manchester riu tugaikara thi tukaririria murwaru uyu tukumuthondeka atia niguo tugie the best possible outcome ya guthondeka murwaru uyu. Njira cia guthondeka murwaru ni ta iriku? Kindu kia mbere muno murimu eringanaga na stage 1 iria riu turenda kunyita murimu uyu waikio endoscopy yo ina uhoti wa kuruta kironda kiu ne kuhonie waikio endoscopy karonda ni kanini ndagitari no athia karute gothe no hone. Stage 2 na stage 3 ri ni turamahe kindu gitagwo chemotherapy. Chemotherapy ni dawa ya kuraga cancer cell na muno tumaheaga ici cia gwikira haha cindano-ini ya guoko. Kindu gia gatatu hena kindu gitagwo radiotherapy ni machine eho ina radiation ina controlled manner tugacina cancer yo niguo ethire na he aria unginyita murimu uyu tari kironda kinene ri he amwe mahonaga inaisha tu igathira tondu ni wamenyekana tene no riu aria taguthira ri ni tuthiaga mbere riu tukamutuma gwiki muthinji agatwarwo thieta agathinjwo. Undu ungi mundu uyu ri ni njaririo horo wa ndagitari wa irio no muhako mutume kwi ndagitari wa irio nutritionist tondu ndagitari wa irio angiaga kumobuild tondu ingi mokaga mena kilo nini muno akora mundu ni wa miaka 50 ena kilo 30 ucio ti mundu ungitwara
through this treatment riu ni twendaga muno nutritionist makaingira makamuteithiriria niguo ongerere kiro niguo ahote kurikia session ciake kana ni guthinjwo kana ni kimo kana ni radiation icio ciothe aria maremagwo kuria ri tondu he mundu nginya mata ndangihota kumeria ne kironda kihingire njira urona mundu aratwe mata ena gakiria gakombe niho atuagira mata riu acio ni twikiraga kindu gitagwo feeding tube ga tube directly daine gaka bypass njira ya irio gagathie na njira yayo njira ya nda directly njira ya nda riu handu wa kuria na kanua ri ukarianaga na ga faifo kau angi ni turamekira stent ukahingura njira iyo no muno aria turenda mathie magarikiriria na guthinjwo ri kana na radiotherapy ri twendaga mekirwo gaka gaki kanda tondu kau niko ru nikamateithagia kuria ru werwo ino niguo ririaga ni ndagitari wa irio ri andu aku no guguthiagira irio magekira hauda wahona ri no wikwo kiria urutwo akarende tanjitikiria njuria kiuria giki tondu the victim wa cancer ya njira irio hau iyo niyo yarire baba witu na atana kinyirwo ni kwasenri ni ambirie kuremwo ni kumeria na tugitake step ya kumutwara thibitari ena hinya muno very healthy athimo ri akirwo ena growth akiambiriria treatment cia growth kai cancer no related na growth tondu ndathoma maratathi make mandikigwo sijui beginning something to do with that akagithii uguo ikineneha ikikinya kumura most likely ni cancer ungiona kindu kiraneneha urageria kuga benign riu ri ni hokaga hindi imwe ugathii ukoya kanyama ka growth iyo gagatuma mundu uri urathomaga kwira haha ni ndirona cancer cells riu niyo yuga etagwo ke benign no riu ni ungiuka ta riu ni ungiuka gwakwa gucokia kwi ndagitari ungi acokere endoscopy oe ka sample kange tondu no kore hakaria ka mbere niki gatina sample wega no kindu kirakura kirathie na mbere gukura yo most likely ni cancer tondu cancer hallmark yake ni gukura is growth uria karaiganaga ira ti uguo kahana mweri umwe inakua tu kubwa irathie kineneha na o uria iraneneha no uguo iratuika was nginya hinya kumirigita exactly kunengia ndagika ta igire uguo ndagitari tondu wi guku na heno nduraigwa ringi muthikiria witu ringi nginya wa matura maria urauga ni murathie uraigwa hena ndumiriri ungenda kumukinyeria yes thank you ndumiriri ya mbere kugiririria murimu uyu wa cancer nikio kindu kinene muno na nikio prevention na niguo turenda tondu uri ithwe turona wanyitwo ni murimu uyu especially uke we stage ya gatatu kana kuhona ni hinya riu kindu gitagwo primary prevention tiga kunyua thigara tiga kugucia thigara tiga kunyua baki tiga kunyua njohi cia mibango undu ungi ndiganirwo hygiene ya kanua ni irachangia riu ni turera andu atiriri kinyagai magego bacteria no iri kanua kinyagai ki magego undu ungi thiaga ukonaga andu metagwo community health promoters a kanua ukaroragwo magego maku kana ni mega undu wa gatandatu ungikaigua ni wathie thibitari na ndunataithika take the next step thie kwi ndagitari ungi tondu andu ni moka moiga ndathire kwi ndagitari akinjira ndire na thina no thina weho ugacoka kwaku muci mwaka ugathira ugacoka ugoka ringi riu niguo thina uroneka no irathegea irio mwiri we waigua ndunaiganira ri tiga guikara hau tiga kuiganira ati ni ugakena werwo nduri na thina no uri uraigua ri ai we ni uramenya wina thina ndugithie gwi thibitari na niguo thibitari cingihite ni nyinge pio thie ono uthie even the county level ona no ume sub county uthie county
uthie level 5 hospital no thondekwo ona KU andu ni mokaga hare outpatient na magathonde ndukaiganire waigua wina thina kinyirira ni wateithika exactly thank you ndia upuguti tukuhingireirie utingienda uthie na information ga bata uraigua nama no akorwo agiteithia muthikiriria I think ona andu matithikagiriria kahinda karaihu makinyaga andu makanoga mundu ngenda gukwareria kana gukora kiaria na inyue ni ararigo no nyende kwaria na thibitari wa KU kana no nyende kwaria na inyue na muno nyundu wa murimu turarireria wa cancer ya njira ya irio hena namba tukibanengera eni KU ri twi namba emwe very simple 1556 namba yo thiaga hali ya reception ugati urenda kwaria na receptionist riu mwire kana urenda which department urenda no korwo urenda kwa cancer ri kwina thimu iria etagwo uga switchwo to the cancer exactly ugatwarwo we cancer department 1556 no korwo ni ndahitia tondu ringi ni 1558 sorry yes no ungikorwo ndunaiganira ri hena namba ingi cikoragwo haria internet cia KU ati no uhure thimu iyo gayambagiria na 0110 something ndiraririkana no riu andu mena thimu 1558 niyo muno na ndirihagio ni free of charge thank you santi daktari asante ni jwiri twathoma riu next walk ari ni tukari horo wa stigma ire koragwo na cancer na muno ginya guoyo koragwo na andu ati ni guthi muonyonekana na murimu rafu ndonekana naguo what happens after that ni tugugwita ringi no ni tugwita muthikiria witu athie na mbere na kumira ku turamwira athie agathurimwo onekane na murimu uyu wonekana tene the better to ni ukuhona ningi ona wonekana ni uthiangite wonekete ni wega gukira utonekete thank you daktari asante wacoka kuria KU tugeithanirie muno thank you muno God bless you kwithia ndweri no ngeithirie my mom we haria Thika na ni njue hena my aunts and uncles aingi me kuria Mangu andu magwitwo Bari and family mundu gwitwo Mwania and family hena my uncle wetagwo Muiruri we guku Nairobi na he my aunt my cousin wetagwo Waithira thank you ndamagaithio the asante sana ikiria thaita nikitie kwihanda na ina ndagika imwe mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Onoro ne Inoro ohege Sesenia ondoire wito Onamburo kairete Inoro noyo era sinamo Nakai moge ne motare Inoro FM ni ceceni akuĩ nawe Inoro FM matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio thĩinĩ na nja wa mbunge ya bũrũri rĩrĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi atanyĩtwo mĩaraho ya ũmũthĩ gũkorwo agĩthoma bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026 na rĩu tũkũiyũka nginyagia cikaro-inĩ cia mbunge kũrĩa tũkũnyitanĩra ĩmwe kwa ĩmwe na mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Jathan Kamau nĩgetha gĩtũmenyithie ũrĩa maũndũ magĩgĩikaire. Gĩthika Jathan, mĩaraho ĩno no gĩtũtarĩrie ũgitĩri ũtariĩ atĩa thĩinĩ wa mbunge oro ũndũ ũmwe na nja wa mbunge gũkũ Nairobi?
nĩ ngatho cia mwanya Sam na tũgwetarĩria ũrakĩnya mũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma cikaro-inĩ cia mbunge ya bũrũri kũrĩa mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 8 tugetereire minista wa kĩgĩna nĩwe John Mbadi akorwo ikinya thĩinĩ wa mbunge nĩgetha akorwo agĩtegemania mahũthĩro ma thirikari ma bajeti ya mwaka wa 2025-2026 nĩ bajeti ĩrĩa nene mũno ĩrĩa yanathomwo bũrũri-inĩ kũrani ya makĩria ma ciringi tiririoni 4 na bilioni 200 na kwa ihinda rĩrĩ meharĩri no magĩthiĩ na mbere kũrĩa ũgitĩri ũkĩgacĩrithĩtio thĩinĩ na nja wa cikaro cia mbunge na kwa ihinda rĩrĩ tũmenyete mũgarũ na matukũ manau kabere ambunge matimarambia gũkinya thĩinĩ wa mbunge kuona ambunge ingĩ makĩrĩ kamĩtĩ-inĩ ya ũgitĩri kũrĩa mũnene wa borithi nĩwe Douglas Kanja no rakĩhũgwo mahũri megiĩ ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ kĩa mwandĩki wa nenda-inĩ nĩwe Albert Ojwang no ndagĩka orothe kwa uma thaa ici tũgĩetereire ambunge ici nĩmegũkorwo makĩambia gũkĩingĩra kũndũ gũkũ nĩgetha gũkĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo magĩikara thĩ na makĩaria na ithuĩ tũtandĩki a mohoro nĩgetha makĩrute maoni mao makĩgie bajeti ĩno no nĩ bajeti ĩkĩrutĩte maoni ngũrani tondũ kũrakĩrĩkana thirikari ya Kenya ĩkoretwo ĩgĩthoma bajeti nene kana ya mbeca nyingĩ no wathiĩ kũrũmĩrĩra ũrĩa mbeca cirakĩhũthĩrwo kana kũrĩa cigũkiuma nĩ ũhoro ũrakorwo ũgĩtuthũra ciũria na rĩkũ nĩ yakota bajeti ĩno ya ciringi tiririoni 4 na bilioni 200 makĩria ma ciringi bilioni 800 cia mbeca icio cigũkorwo cigĩkombwo kuma kwĩ honge cia gũkũ bũrũri-inĩ na cia nja wa bũrũri na ningĩ kota rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ona nĩ rũkoretwo rũkĩnyihĩrio mbeca koguo nĩ ndeto tũgũthiĩ na mbere tũkĩrũmanĩrĩra tũkĩaragia hamwe na ataaramu a maũndũ matiganĩte nĩgetha magĩtũhe ndeto ciĩgiĩ ũhoro ũyũ wa bajeti ĩno ndikĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũcokia moro kũrĩa mwena wa studio Sam niĩ njĩtagwo Jathan Kamau nĩ ngatho cia mwanya mũno Jathan Kamau nĩ mantu gũthiĩ na mbere na gũkĩnyitanĩra nawe nĩgetha ũgĩtũmenyithie marĩa megũthiĩ na mbere na gũkĩyumĩria mwena ũcio na tũrĩ ciĩgiĩ budget nĩ atĩ mũingĩ matũũra-inĩ na makĩria kaunti-inĩ ya Nyandarua mathingatĩte thirikari ĩkorwo ĩgĩkĩrĩra kũrũmbũiya mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ thĩinĩ wa budget ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna aikari acio arĩa aingĩ ao nĩ arĩmi makinyĩrĩirie bata wa bajeti ĩno gũkorwo ĩgĩkĩrĩra maũndũ megiĩ gũthaitĩra ũrĩmi muoroto-inĩ wa kwarahũra ikĩro cia ũrĩmi thĩinĩ wa kaunti ĩyo maranĩirie na mwandĩki witũ Simon Gure Mũingĩ ũcio ugĩte kũngĩkinya magoti ma indo ngũrani nĩ megũkorwo makĩongererwo namba nene ya Kenya nĩ magũkorwo makĩhatĩrĩrĩka na gĩkĩro kĩnene tũhinyĩrĩrĩke mũno kũngĩkinya magetha maitũ tũkũruta igoti no tũkorwo twĩna thĩna mũnene tondũ ona waruta icio tũrendia rĩ tũragũrĩrwo na bei ya gũte nĩ tũraigua ũhoro wa ndawa ya heho ya waru atĩ nĩ ikuongererwo ĩngĩongererwo nĩ twathira tondũ rĩrĩ waru ĩyo ngĩmĩhũra ndawa rĩ kĩrĩa ngũcoka nyone ho rĩ nona nĩ kĩndũ kĩnini koguo no tũhinyĩrĩrĩke mũno ndio na gũkĩrĩ ũguo maugĩte marĩ na mwĩhoko atĩ magoti ma indo cia mũthingi matigũkorwo makĩongererwo no ngorwo nĩ iria tondũ tũrĩgorwo cirikicĩte thaa ici twagũrwo na thogora wa ciringi 40 ũguo mwananchi wa kawaida kĩrĩa okorwo nĩ ndawa ya mũnanda ĩ igũrũ mũno ndawa ĩno twagũraga 550 thaa ici ĩ 200 okorwo nĩ ndawa ya mĩnyoo mwananchi ndahota kũhe ng'ombe yake okorwo nĩ irio cia ng'ombe ci igũrũ mũno ndamũthaitha mũngĩthoma ũhoro wa budget irio icio ciugagwo nĩ mwananchi wa kawaida cia mahiũ gũtikae kuongerera ũndũ ũkũnyira mwananchi wa kawaida tondũ thaa ici no mũhinyĩrĩrĩku nĩ ngũrĩrĩra mũrĩmi mũnini ngũrĩrĩra mami na baba arĩa othe nĩ arĩmi arĩa mararuta wĩra wa ng'ombe arĩa mararuta wĩra wa kũhanda waru wĩra wa minji ona gũkĩrĩ ũguo nĩ mendekithĩtie mawoni ma mũingĩ magakorwo magĩkuruhanio rĩrĩa maũndũ ma bata marakinyanĩrio nĩ atongoria arĩ njĩra ya gũtigĩrĩra bata mũhiũ ũrĩa ũhutĩtie mũingĩ nĩ watangĩkĩrwo na njĩra ĩgwete nĩ wega gũcokaga kũrĩ andũ arĩa makũheire hinya ũgacoka kũrĩ ũkamũria kĩũria nĩguo gĩthi kũmarũgamĩrĩra kũrĩa ũgakorwo uge wao kana uge waku na wao ũrĩa ũngĩenda kuga kũrĩa mbunge nĩ ũratwarana no ti uge waku wika nĩguo hihi ũrenda ũthikĩrĩrio kũrĩa mbere nĩ wega atongoria macokae macinani magathikĩrĩria na nĩkĩo gũgwetete kaũndũ ga public participation nĩ wega gũkoragwo na baratha cia gũthikĩrĩria hihi Wanjiku angĩenda atĩ igũrũ rĩa atĩ magoti makĩongererwo nĩguo bũrũri ũyũ witũ ũkũre rĩ Wanjiku we mwenyewe priority yake nĩ kĩ angĩenda gĩkorwo gĩgĩcenjio kana nĩkĩ atangĩenda gĩkorwo ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩa thaa thita mangĩ maingĩ na njĩra ithiranĩte ona ciehanda thaa 7 niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200
Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumonogo ciro gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumonogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thirĩrĩka. Inoro gende motare Inoro FM Inoro. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amukira ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbare ya Mbu Gĩkũ. Oi ndakuona ndamenya atĩrĩrĩ ona ũmũthĩ no tũkũirung'a no tũgũthiathia ũrĩa wĩna thĩna nĩ egũthĩnĩka ngani ndathĩnĩke toiga atĩrĩrĩ tene na no tuge tũtikũ tũgũtwarwo nĩ hake ndore Edi kwerwo atia kwa aikĩrĩra gĩgĩake nĩguo na tikĩnyina wa mũndũ gwitũ gũtirĩ mbara no nĩ kũrĩgĩte mũtiro kwa andũ gwĩkomanga ta mwana wa ndakwĩraga ũngĩndangathĩra gũkũ ũgwĩtwo Martin agĩte gũkoma na twakiugire pole na mũke pole mũthuri ũcio ũgwĩtwo Martin ithe wa Martin John nĩ pole sana na mũkũrũ ũcio ũgwĩtwo Rũici-inĩ mũthenya nĩ athoni yakwa harĩa kamwĩra-inĩ mũgumo-inĩ mwana ũcio wa Kahumbu. Haya rĩu rĩ ndigĩrĩri nĩ mwana wa kahii na nĩ tũraugire ũrauga atĩ mũciĩ ũrĩ gũciarwo kĩhii thengia ya mũciĩ guo mwene nginya nyũmba yo nyene ona mũhĩrĩga nginya bũrũri wa Gĩkũyũ nĩ gĩkeno na ũrahutahutia ũrauga nĩkĩ gĩatũma amu mũndũ ndwĩrwo njĩraga who can remind us nĩ mwarimũ wa mwĩraga ũguo wetagwo mũra na akome thayũ arogurũka thayũ harĩa njora rĩu rĩ nĩũratematemire ũrauga atĩrĩrĩ amu kĩhĩ gĩkĩ rĩ rĩu nĩgĩgatuĩka gĩtonga na mũthamaki nĩ kĩratĩrĩirio thamaki njamba na no mũndũ mũgo na no mũrathi na mũrangĩri wa bũrũri rĩu rĩ nĩ wĩrĩgĩte kũnjĩra atĩ mũthuri ndakoragwo harĩa haraciarĩrwo mwana agĩka atĩa tore maitho atĩ aiguaga kĩhĩ nĩ kĩari amenyaga nĩ kĩhĩ thutha wa kũringĩrwo ngemi cigana nĩ ithano ngemi ithano akamenya ũcio nĩ mũrũ wa maitũ kana nĩ mũthoni wa mũrũ wa nyina na mũka kana nĩ ithe kana nĩ ithe wa mũka amenyaga na ngemi na nĩo makiuga nĩ gegwĩtwo ng'ania tondũ nĩ makĩmenya nũ woka rĩu akamagĩũka thingira kũria getwo ũrĩ atũgagwo nĩ mũthuri mũthei getwo ng'ania tondũ ngemi nĩ ciauga one mũthee auga etwo na rĩu nĩkĩo kuga nĩ ng'ania woka makĩigua ngemi na nĩ ũrakĩmenya mũkagwo erĩgĩte gũciara rĩu ũrĩa ũragĩũka okorwo nĩ erĩgĩte gũkua ndacokagia aca gwaciaragwo mwena ũyũ ũngĩ nĩguo akorwo nĩ mahatha matuagwo kũmwe niĩ nĩ ndakorerera rĩrĩ ũndũ niĩ maitũ nĩ niĩ kĩrigithathi mũciĩ ũcio rĩ nĩ ndakĩona rĩa maitũ magĩũka ona nĩ ndona rĩa maitũ magĩũka ngĩkora mũtugo warĩ mwega mũno atĩ mũtumia ũyũ waheo mwana araiyũkio nĩ itũra ona reke ngwĩre aka hĩndĩ ĩyo mũndũ ihu rĩate nguo rĩa comoka rĩ no kwĩhithahithaga rĩtikagũthethwo aya tondũ nĩ kwarĩ kĩritho kĩũru tũrwo rĩu rĩu rĩaku rĩa comoka ũguo kana harĩa gũthuguma
kana kuria kugera makinya riu ni kwari maundu maingi ma gwitigirithia mundu roka guciara ona nginya mahiu ni amba kuigwo kando ya tuika ni ana tayari mwone guthie riu nako kana gaka ni getagirwo na kaundu kega ni atumia na ndaheagwo mawira maritu na no gwaunagirwo ni iruake ndiona atumia makirekia mirigo yangu hau ni kaigwo ibuti ngima ono chiro gikio ikarite arata munene wake akaheo oko ne ko kwena ndeo thoni kana kwa marigo na riu ndwangika nduya no ngaciana cia riu ngaitikorete maundu tondu ona mae tondu twagitaharui nduya ciana cia mutakehege kwa gwitwo ndugu no muberethi ici ne ndurika ciana twataharui ndonaga mutumia ni awarokire na mutungi wa mae utangeonire mai-ini waingira iriuko one mai macio ti matheru uguo niguo mai makoo mahana mari magwikuruka na matiari mathahu uguo muciaire ni atugagwo na njira ya mwanya na agetererwo ni aramenya kangania koho karina aitiari na nire uko ni tatano atumia aria aguciarithania one ni mambiririe kwigaya we kungitanwo kuna kana kuna ni ko mungithii riu ni makorogo mahaririirie niguo muthenya uria kunyiteka athi aigwika ni agithie ruti-ini na agithie mwarunyiro ni haria akamohokagira thiini wa nyumba agikuyu kuringana uria agiakitwo agithie hau no ekuhokera na ni watumia mutometereirio no tici mareka nigetha kigiuke kana kairitu gagiuke nigetha agiciarithio akimoigwo nigetha mwana wake ana ta kuma na maguru ana atumia moe kumugarwa ari oronda na njira kuhuthira maguta ma bariki nigetha to agakimoigwo wega kamwe mwana ucio akagarwo ari onda akaima na mugu na kiongo ningi riu ni akimenyagirirwo muno niguo kori gitagakiure ndagakehere muno riu ni aketereirwo nigetha akigucio na ni kaundu kahaririirio na gitio kinene muno haya goko ni kwa Inoro FM mucio watuginotana tumana muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi ni njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu na ni ndika mwisho buno kirumenya bo kirotherema ucio niguo unduire witu Kiambu Kabete wa Karori Murang'a ndigi cia maguru Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo Shesheni ya unduire witu thita muthikiriria ihandite wega na ndagika 15 good afternoon mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi Inoro FM ni shesheni hakuhi nawe thiririka ni wira o tugithiririkaga Wakarede wa Davy na Simon Kamonde tugithiririka ni gugwakaniria mwaki ote kuruta wira thiine wa mserere Wakarede wa Davy na Simon Kamonde Kukwera ni wega mwana ujareire meda ya kufafa mbere ya doshi yakwa ikionaga wishiragia onarere adetoro gaote kafafo tukuode ukoletwa ule utaidio wakwa kinyete Fafa oregene doka kukwera ni wega mwana ujareire meda ya kufafa
toro ngahoteka baba ũtukũ wothe ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa hau nĩnginyĩte Ebeneza wĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro ngahoteka baba ũtukũ wothe ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa hau nĩnginyĩte Ebeneza baba orĩrĩ nĩndoka gũkwĩra nĩ wega ũnjarĩire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ngĩonaga baba orĩrĩ nĩndoka gũkwĩra nĩ wega ũnjarĩire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ngĩonaga ngatho matukũ makwa mothe Jehova nĩ tondũ wanyamũkĩrire gwaku na gĩtĩo kĩnene Jehova ũkĩihũria gĩkombe gĩakwa na irathimo ciaku nĩ wega ũkĩihũria gĩkombe gĩakwa na irathimo ciaku nĩ wega baba orĩrĩ nĩndoka gũkwĩra nĩ wega mwathani ũnjarĩire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ngĩonaga baba orĩrĩ nĩndoka gũkwĩra nĩ wega mwathani ũnjarĩire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ngĩonaga ũnduĩte kĩonereria baba harĩ andũ aingĩ nĩ wega na ningĩ ũgatuĩka mũgitĩri ũtukũ na mũthenya Ngai wakwa ũndũrie o nyũmba-inĩ yaku ndũre ndĩonagĩra ũtugi waku baba orĩrĩ nĩndoka gũkwĩra nĩ wega mwathani ũnjarĩire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ngĩonaga baba orĩrĩ nĩndoka gũkwĩra nĩ wega mwathani ũnjarĩire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ngĩonaga etagwo Masiken rĩu rĩtagwo baba nĩndoka hallelujah and good afternoon Ĩguo nĩguo tũraingĩra gĩthaa kĩa mĩaraho wĩtagwo mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ gĩthaa kĩa mciriri baba orĩrĩ nĩndoka gũkwĩra nĩ wega mwathani ũnjarĩire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ngĩonaga ngwĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro ngahoteka baba ũtukũ wothe ũkoretwo ũrĩ ũteithio
Ebeneza Wishiragia Unarerea de toro Gaote kafafo tukuode Ukoletwa Uliotaidyo wakwa Haunie kinyete Ebeneza Fafa Oregene doka Okwera newega Mwana Ujareire Meda ya kufafa Meda ya doshi ya kwa Thaa thita muthikiriria ihandite wega na ndagika 24 wetagwo mucio tuginota na Inooro FM. Good afternoon to you. Ewe mwega wa mathaa eni ndirero kundu gwetagwo thoko ya Gikomba, thoko ya Muthuro wa Ndagoreti thoko-ini kundu gwetagwo Uthiru. Good afternoon agacia thoko-ini haria stage kuu no Inooro. Awathie kundu gwetagwo Kayole thoko-ini Umoja One Market, Kariobangi North Market. Ona kundu gwetagwo Githurai thoko-ini kuu no Inooro rathamaka. Kawa West, Kawa Wendani, Kawa Sukari kuu no Inooro. Good afternoon. Wathie kundu gwetagwo Thika, ona kundu gwetagwo Ruiru kuu mari Inooro. Mwena wa Kirinyaga Kagio thoko-ini. Asante sana. Good afternoon. Wathie kota Mwea kundu ta Mutithi Ngurubani kuu guothe kudira no Inooro rathamaka. Good afternoon. Wathie kundu gwetagwo Nyeri, stage ya Kianda, stage ya Rugongo, stage ya Gatagati. Ona kundu gwetagwo Karatina thoko-ini mwakea maito mwakea iyo mwakea zoso. Oi Okay horia Gekoda gyakwa Atirio doge. Thank you so much. Kana gatho cia mwanya muthikiriria ni kwenda gucagura na gutua Inooro FM session yaku kona njitagwo wa Karidio wa Ndeithi na ni ngetoka mode na twaingira thini wa ikereka ria mwisho itagwo Throwback Thursday kana TBT edition. Na we mwena uriku uratwamukira na njira hana atia icon kinyete Facebook itu. Asante sana. Turenda mwena ucio uga hai peke yake no kiuga hai ukamba gutiga kindu gitagwo like, si ndio? Moge kinyagiri 10 no toigwe muzuri Ogevia international 989 kune kundu gwetagwo SMS kana ndumerigue. Reke tumenye we uratwamukira imwe na reko, reke tumenye we uratwamukira na njira hana atia. No mbere daya reke twabe twarie nawe dereva wa taxi kana dereva wa bodaboda. Ona kana iwe na gari yaku ko kiumbe ukometi hau parking-ini riu kwina njira njeru ya guthondeka mbeca nayo iretwo Wigo. Nuona kwa Wigo nduri yo dereva tu ndi uri partner na uguo ni kuga ati urathukuma mbeca makiria uraheo commissions njagato commissions uraheo commissiona ya gicunje kia 90% na gutire mbarihi mahithanie ona gutire kindu getagwo drama na niguo wingire kwa Wigo urafatara o gukorwo na PSV license yaku, good conduct insurance nginyaniru, logbook yaku na gibande na ni njira ya mituki huthu na nduraheo turugano. Nduthie thimu-ini yaku download Wigo app thiini wa Google Play Store ona kana App Store. Ona kana wandike SMS kiugo Wigo na Wigo ni WEEGO kuri 20425. Ona we wike kwa riu ni hinda ria Wigo aikoni ukwenda gutwarithia na gwithukumira mbeca njega. Nduingire kwa Wigo. Let's go. Tucoke muthike tukuririkania handu kwa mitake muhuko kana handu raigwa no wende gukorwo ugithakaririo muturire. Tugutume kundu gwitagwo Rembesha Maisha na tukumenyithia na njira ya gitio ati rĩu Rembesha Maisha ni cokereirie na toguo tu ugakorwo wina mweke wa kwihotanira mbeca baribari thiini wa tabarĩra citũ ciothe kuma hagaria mcerere guthie kwa ihoria kurikiria kiroho thiini wa coa koguo the nginya kera wina mweke wa guthondeka mbeca bata no kwiyandikithia kana kuingira kundu gwitagwo Rembesha Maisha na namba ĩrĩa ũrahũra nĩ hũthũ mũno tondu nĩ namba ya *272*1# *272*1#. Na beno urahura muthikiriria undu wa mbere ni free of charge. Uguo ni kuga guthaka Rembesha ndurarihio hauka tu chochote
thie thimo-inĩ yaku hũra star 272 star 1 haja tugane free of charge thaka rembesha guthaka maita maingĩ kũrakũnengera mweke makĩria wa kuma na kĩgĩna na gũthakaria mũtũrĩre kuma kwa rembesha maisha oro rĩngĩ thimo-inĩ yaku hũra star 272 star 1 haja ndũrarĩhio ona 10 rũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa ũkũheo ũcoke weterere mũnyaka waku wakorwo wĩna mũnyaka ũhũrĩrwo thimũ kuma kwa Inoro FM ũgemerio mũtũrĩre rembesha maisha nĩ hĩtũkie na gathũrimwo nĩ BCLB license number 199 naguo mũthako ũyũ ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 betinga no ĩgũkuĩre meciria athaka na wũigĩrĩrĩki twathiĩ thabarĩ tũratwarwo nĩ andũ metagwo View Travel nĩ thabarĩ ciaku Kenya na kũraya na Kenya ũkwenda gũthiĩ Dubai ũkwenda gũthiĩ South Africa ũkwenda gũthiĩ Zanzibar ndũthiĩ gũkũ Kenya nĩ ũkwenda gũthiĩ Mombasa gũthiĩ kuona iria-inĩ na gwĩthambĩra mwena ũcio nĩ ũkwenda gũthiĩ Masai Mara ũkone nyanjara cia Kenya ũthaka na ũgemu wa nyamũ cia Kenya kana cia mĩtitũ ndũthiĩ kũndũ ũgwĩtagwo View Travel ũbangĩrwo thabarĩ yaku wĩra waku no gwĩkinyia kũrĩa ũgũthiĩ gũkoma kũrĩa ũgũthiĩ gũcera kũu guothe ũgabangĩrwo nĩ View Travel na nĩguo ũkorwo ũkĩaranĩria na View Travel akĩrĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũramahũrĩra kũhĩtũkĩra namba 0703254254 oguo peke yake 0703254254 ningĩ no mandĩkĩre SMS ona kana maikĩrie message kũhĩtũkĩra WhatsApp na namba o ĩyo ya 0703254254 oguo peke yake View Travel drink discover and explore twathiĩ kwĩ mũikari wa kũndũ gwĩtagwo Nyeri County tũgĩthiĩ Nyeri County mũthikĩrĩria twauga tũtire ndohĩtũkwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno ya kuma kũrĩa thibitarĩ wa Kenyatta University Referral na ndũmĩrĩri ĩno mũthikĩrĩria wa mĩigua he bata ũngĩkorwo nĩ ũkũmenyithio ũcio ũngĩ twauga ũngĩmenya wĩna mũrimũ wa cancer ya njĩra ya irio no menyekane tene mũndũ ta ũcio nĩ akoragwo akĩrigitĩka na nĩguo na nĩkĩo mũthikĩrĩria tũrakũmenyithia atĩ thibitarĩ wa Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital manyitanĩire na University of Manchester na National Institute for Health Research NIHR nĩ maragwetera gũthũrimwo kwa mũrimũ wa cancer ya njĩra ya irio ndũkũrĩhio na teni na manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Nyeri naguo ũthũrimi ũyũ mũthikĩrĩria wambĩrĩirie o May 21 no gũthiĩ na mbere nginyagia Juni 18 naguo ũthũrimi ũyũ ũgathiĩ na mbere thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri ĩno ũkambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ waigua ndũmĩrĩri ĩno amenyithio ũcio ũngĩ nĩguo tũnyitanĩre harĩ mbara ya kũhukia kaimana mũrimũ wa cancer ya njĩra ya irio nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ namba ĩno 1558 ndũkũrĩhio ona 10 no coke ũmenye atĩ andũ aingĩ nĩ manyitĩkanĩte na mũrimũ wa cancer ya njĩra ya irio no rĩrĩa mũndũ amenyekana tene nĩ akoragwo akĩrigitĩka nacio ndariri cia mũrimũ ũyũ nĩ kũremwo nĩ kũmeria kĩndũ kũrũngũrĩrwo gũkorora kaingĩ kwegetha kaingĩ gũtĩa ũritũ kũigua ruo gĩthũri gũteka thakame na mangĩ maingĩ naguo kũgucia thigara na kũnyua njohi ũgakorwo kũrĩ ũmwe wa itũmi iria icũngagĩrĩria mũndũ kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa cancer ya njĩra ya irio nakuo kũrĩa matunda na kũrĩa maboga ũkarigĩrĩria mũndũ kũnyitwo nĩ cancer no ũngĩonekana nayo no ũkorwo ũkĩrigitwo either kũhĩtũkĩra surgery chemotherapy radiation na njĩra ingĩ nyingĩ waigua ndũmĩrĩri na mũthikĩrĩria amenyithio ũcio ũngĩ nĩguo tũrũe na cancer ya njĩra ya irio nayo thaa thita mũthikĩrĩria handĩte wega na ndagĩka 32 ĩgwĩtagwo mũciĩ ũtugi na ũtana Inoro FM mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tugi na Ũtana. Thibitarĩ wa Kenyatta University Teaching, Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ maragwetera ũthũrimi wa cancer ya mũmero hatarĩ marĩhi kuma tarĩki 21 mweri wa 5 nginya tarĩki 18 mweri wa 6 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũyũ tarĩ marĩhi wa mũrimũ wa cancer ya mũmero ũgatabanĩrio thibitarĩ-inĩ ciothe cia level
3 na 4 kaunti-inĩ ya Nyeri. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyĩria ũcio ũngĩ. Nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwarĩrie kũgerera email research@kutrrh.go.ke. Hello, Boniface. Your car insurance is due today. I just paid my toys fees, serviced my car. Now insurance is due. What? Hello, Phyllis. Insurance yako ya biashara iko due kesho. Busy iko slow, invoices bado hata hazijalipwa. Ndaisota aje? Bwana Wycliffe, bima yako ya mifugo iko due next week. Dadangu, pesa nilikuwa nazo nimenunulia ng'ombe chakula. Unataka kunimaliza? Just when you think umekwama, unakuwa sorted. Running low on cash and your insurance is due? Visit any Equity branch today to get insurance premium financing and enjoy 100% cover. Then, ulipe pole pole in installments of up to 10 months. Equity makes sure you're always insured. Equity Bank Assurance is regulated by the Insurance Regulatory Authority. Tha mugwanja muthikiririe tigaretie ndagika 46 witagwo muci utugino ta Nainoro FM njitagwo wa Karindi na niĩ ngetwo Kamode na thank you so much akinya kurewe ukinyite kuria gwa 22989 kau kwina ndumiriri nyingi muno throwback that was the world tune ucio ni John Wairia kuma kamuka Figoda Santa High wa Karindi na Kamode drona FB airetu no gutenguka ucio no wira Kamode atindo I don't know. I don't know. Aya, simeona auga ndona FB aire tu no gutenguka. Kaireke weka. Niĩ ndiro ndonjekete. Nyitho Rebecca Benson na kundo gwetagwo Kenyatta Road Santa sana. Geithirie Jeremia Waberu Kenyua Elengaza LD hetagwo gitawa Terbo mwitagwo ka wa boy wa Kahogo-ini aragwa Kahogo-ini tumitambo-ini wega ta wega twikuria gwa 22989 Mwagida wa Wasumbukia MCA mutarajiwa na fundi wa viatu wa Santa akagema Inoro iko tops of the tops etagwo Wadura Koikandara turaraga ja githei-ini tukirangira kahua gatika iyo mararaga ja githei-ini makirangira kahua gatika iyo mwandiki witũ kũndũ gwĩtagwo Kandararĩ itikĩrĩa itimũranga ya mũhuro etagwo Wachira ndagĩtũmenyere nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kũndũ gwĩtagwo Kandara na tũmenye nĩkĩ andũ marararaja makĩrangira kahũa kao Njoroge kũndũ gwĩtagwo Mũrũnyũ amekusalimia Philip wa Jogo mwena wa Mau Summit ona kĩario gũkũ na mũndũ wĩtagwo Njoroge ndĩ Mũrũnyũ ndamuona tena sana harĩa Nyamashaki Primary Michael Ndegwa aka waru Oyo Philip arauga ote airetu no gutenguka kana kabisa keho kare karathondeketwo ni Nicky Honest. I don't know. Anigete thuti ngahana nginya ta ingirumirwo ni andu na Subaru. Yo Nicky ona nie. By the way andu ni maumirire marandamana na Nairobi ni undu wa gucariria Ojwang. Albert Ojwang Kihoto maandamanite riu me tauni riu ni hindi mara moete ibandiko ciandikitwo justice for Albert. You need marasaria diekani gukioneka. Very sad. Very weird. Ndrona ti weird ne sad. Ndrona gakinya mutumia wake. Ngona kana gatiramenya niki kirathie na mbere. Is just ndona magithaka na Eric Omondi. Na Eric Omondi has done a very good job. Aracaririe ginya pay bill niguo family ocaririo mbeca. No ne twegutie mbeca igiri ha muoyo wa mundu. No hari ari Kenya nza mokete hamwe. Niguo makorwo at least makigiriria family no maithori na ngaigwa mũndũ wĩtagwo Albert Ojwang nĩ arambĩrĩirie gwakĩra ithe tajira ma so Kenya nza maroka hamwe mwaka ũcio Albert aratigĩrĩire rĩ Kenya nza matigĩrĩre ithe nĩ aikara wegega hena kana kararĩ ho na hena nginya mjane watigwo so Kenya nza nĩ manyitanĩire gũtigĩrĩra mũtumia ũyũ watigwo na kana gake ona nĩ maikarĩte wega hena team ĩtagwo sisi kwa sisi ĩtongoragio nĩ Eric Omondi acio marutĩte milioni na mamilioni ma mbeca na arĩa mararuta mbeca tũkamera gone doing that Ngai nĩ onaga kũratuĩka mũndũ ũcio nginya atanakinyio borithi rĩ ambĩte kugererio gĩthaka akahũrwo ũguo rĩ
TRS ti kunyitwo kwari na kihoto ti uria ingioka haha wakarindi kana mundu tagitau oke ero atiriri turakunyita tuthie tugathuthuria ndugite kana undu wandikite nenda-ini no ikaba nyitwo twarito borithi direct no rugo ko uramugari ona Homa Bay gutire borithi kwena borithi nyingi muno Homa Bay nginya Nairobi na ni kilometers 400 Homa Bay gutie na kundu angeikio kuma Homa Bay gukinya Nairobi mai tukete borithi cigana ino ya Central no yari na holding place ya mundu tocio anyway agerio githaka ahurwo acoka areho thero itari mundu ona kuratuika guthuthurio kana akinyirio ku thero embuyo tondu kwina probability ona akeingira ndarikiriho ndariho ringi muoyo eketo ekehoto ni gikuonekana na tuge wathiri uri agirio thi Ngai niwe uwi maundu mothe maria tugeragira thakame ya mundu ti ya nyamu na ndigaite koro Ngai ndakareka uhuruke mbirira-ini acaithĩtie ũrĩa wanacaithia. By the way, I forgot to appreciate you. Ũmũthĩ wahũra interview nginya ndarigo oh this is the Wakarende I know. Hey Wakarende, you are very strategic. How, what do you mean? Ngai ni wa kiuria ukakani kayora star already korrekete study wa kamonde ngure weko yani urathio step by step yani ngaigua kauga ona niko no ni habingiariri kanako uramutwarithio guo ithehagwo niki akarikia ciana ni nyitagwo ni murimu uyu arikitio guo njira iria muhuthagi Wakarende umuthio korohe mundu wa thoma Ngai Geria ndathomeire ku kane mo maciaro mau makiria wakika interview ndarigwo atiriri Wakarende nginya ndona by the way ta murare na gikaro na ndagitari tutiona ni ndakwira ukanjuria giki no kurigana uria nginya ndona akuona ari mutio wa na njoi amenyera haha no ndake na ikomuthikiria ni athoma kanyamu ona we ni wathomera muno mwe ndwake gura nduvia ona he mundu hau nigana kwa igana estadu si ndio si unaona ya kina Jacinta Mutua kina Jesse Mugai othe mara you are done an amazing job Inoro chose for the best ginya Jeff Nioka oka kwa kane Wakarende uri oi ona kego kete kurora kai gikarirwo no gite Nikaria kidafta nene kutuliza mawazo yao kweli ndugu pombe si dawa Korea kodo gwetagwo 22989 turuga kwena jesi nene muno imwe nocio no twethi mutaigire uguo githaa gikiri niki mundu etagwo wanjohi wake gogo-ini okaga yes ni akorwo ekireke mwena ucio iyo hello yes Ifarate Wakarende atia ya tokyo ije guko mana wa yuida na kubati na kubauti ko hana atia kio iwitu kamoda na ngeizeka ndageitheka sana my brother Ndio gotere ya ngoma maina wa magoro na brother mwafa ya oneri ni mokira mutabo ni ito pere to inyoro ne kiri andu itu niguo Santi ogo tu ogo tungetia na ithuka kungetia yes nya mutabo wa kwa nyuhana ate hello Wakarende otiene murata gwa kigogo-ini teto nyere how are you my brother Ibiti manana Wakamode oyo nie Yara kumia goko na thombe na ruhuho tugiataire budget igithomwo nigetha riu tumenye uria guguikara mutheni gwe rathomwo na nä njå inara mwehare irio tå tikwenda må tå hä tå kä rio andå ona mwe nä kä o tå takwehera tå tingä tä kä ra andå me mwena å cio Inara TV na Citizen TV inyuothe tondå må rä a nyå mba itå njega rä na må tå hoyaga maå ndå maingä mega OGWHS må igi wa Kang'ara ndä mwä re å kä oha harä o harä a kä rä nyaga maiko njagu ngojeci aranjä ra aramå igua wega harä o harä a kä mä rä guä nä guo na thå ya ngoma na ruce watwana na maina wa magå rå ndä mere atä rä rä moke nginya må ndå å gwä two hotana wa kutuzi na må kurima wa må rå nä wa kigogo-inä Rebecca Maita kabisa Joy Joy for better for worse atenere we mwaga hello
Hello? Wajohide akiagia muno wega muno. Wajohide? Wajohide agia wega muno. Buketurore handu mbero ndigakihitane. Mundu ucio etagwo Matharo wa Inoro Gatura. Thank you sana. Asante. Wamuona. Wamuona. Thank you. Asante. Ila kanyama haha. Hello. Ati uraria kanyama? Ni ndana kanyama Matharo ni kamo twendiraria haha. Kae ni uraigua wega mae. Aigua hetagwo Matharo. Ati hetagwo atia? Hai, hetagwo Inoro Butchery. Inoro Butchery. Ni hamuthuru etagwo Matharau. Etagwo Matharau. Nake Matharau. Atirere kamutwe kahana ati Inoro Butchery. Mutwe gwaku koragwo wi mwega muno. Ni turaria wa rurimi. Ni gakarange kana kahana oro uguo? Kararianirio na ki? Kararianirio na mboga. Na gakima kana na tuchapo? Na gakima? Na gakima. Hau ne tugocera. Ginya gathufu. Ni kega muno. Ngai. Hau ne tuguka. Batura ni mwana uriku? Ukai haha mucii no tugi no tanga ni gatura. Haha. Ni. Thank you, asante sana. Muthikire itwangani araigua wega. Kamutwe magi. Aigua ria bangaga wega. Joramu wa Gikomba ri. Araigua kundu gwitagwo Gikomba kuu no Inoro. Na araigua ageithirio we na ageithirio wa Njohi wa Kigogo-ini. And especially tondu wa Njohi wa Kigogo-ini nyatuhe wira. Auga mutikaitithania. Mutikahengecithania muturengere maundu mamwe. Na no nyene nyeto hokete. Mwena Citizen TV na Inoro TV. Mutikarenge onake. Iyo turorete igoro. Ndigatuhe wira. Njohi kinya nya sign duties na gwakoria wikumemerekio. Ngora muthietane. Na ni twehoketwo ndikienda mahetia macio makorwo makihanika so ndukumherekeria wega niwe thaa mugwanja tigaretie ki tigaretie kuota mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM ndanyota ũguo mwathani-rĩ tũgwĩka atĩa na ndĩona twendi haha kũmĩoya nyingĩre ngari thio mũrĩmo ũrĩa ngahoe maĩ ma kũnyua njoke magũrũ karũimbo kari kiwe yarĩria kĩngwĩre Njuguna niĩ nyotete na haha ndĩona ciringi 20 peke yake kota iguĩte ũhoro mũnene. Ũhoro ũrĩkũ? Kamata 200ml na mbao. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ soda ĩrĩa ya kambuni ya Coca-Cola ĩrendagio ciringi 25 rĩu ĩrendio ciringi 20. Ati ciringi 20 nĩ ũgũkunda soda ya Fanta, Sprite ona kana Coca-Cola. Wacha turauga kamata 200ml na mbao. Rĩu nĩ ngũmĩona kũndũ guothe ndũrĩ handũ na hamwe ratonya nduka-inĩ ũkamĩaga. Ndũkĩreke nyingĩre haha nduka-inĩ ĩno ndĩmĩgũre. Ĩni na nĩgetha ngũhe ici na ingĩ nyingĩ tũcemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa chonjo. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Sama Njuguna aroka haha ikĩhata thaa mũgwanja na hamwe na maũndũ marĩa Sama agũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ Minister wa kĩgĩna John Mbadi nĩ atanyĩtwo gũthoma budget ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna wa 2025-2026 mĩaraho ĩno. Ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene thĩinĩ na nja wa mbunge mbere ya budget ĩthometwo na Kenya matũra-inĩ gũtarĩria matanya mao megiĩ budget ĩno. Macio na mangĩ maingĩ na Sam Njuguna ikĩhata thaa mũgwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu.
cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Everywhere you go in Kenya, Coop Bank is there. You go to the east, they're there. You go to the west, they're there. You go to the south, they're there. You go to the north, they're there. The north? Yes, the north. Don't you mean the north? No, I mean the north. The north. The North Mall in Ruiru. Ah. Coop Bank's newest branch has arrived at the Nord Ruiru, the new mall along Ruiru Kamiti Road. Karibuni tufanye biashara. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Mataro megi ugitiri no huthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM. Barabara nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ itingĩganwo kwagira. Ona Nairobi ũrĩa nĩ mũciĩ ũrĩa mũnene biũ Kenya, na mũndũ wothe angĩra nĩguo wĩ barabara iria njega mũno gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũcio ũrĩ o meciria-inĩ tu no tiguo kũrĩ. Gũthũka kwa barabara gucungagirira ene ngari guthie hathara ni undu wa ngari ciao guthukanga ni undu wa kugutha marima na kuguthwo rungu riria ciataboka marima-ini maya makoragwo barabara-ini. To uguo tu, mitino miingi ni yonekaga riria ngari irorera marima na andu magekora ni maguthanire. Bururi urarehwo igoti ni wagiriirwo gukorwo na barabara thondeke wega, na riria barabara ingituika ni yagia na irima handu hana, aria mahetwo wira wa kurumbuia barabara icio ni magiriirwo kuhika na guthinga irima riu ritanatherema na rituika gitango kuri ahuthiri a barabara niguo tugitire mitino na tumenyerere mioyo ya andu aitu. We dereva, ihenya inene barabara-ini na kwaga kurumirira mawatho maria maigitwo ma barabara macungagiriria mutino munene uria ukurehagira wonje kana gikuo. Njitagwo Mugikunjo. Mataro megie ugitiri no uhuthiri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM. Nekege gutuma unjire niĩ ndũkũnyenda na ũĩ twendanire ũrĩ mwarimũ mahĩndia na niĩ ndĩ mũrutwo nĩgetha tuonane maũndũ magatĩ ngũgĩrĩire ibuku gwaku nyũmba woka wahe kici ũkarĩra na niĩ ngarigwo nĩkĩ gĩtũmi. Garagia Veronica tere gurenda gwiko ikinongi irikana mwendwa warera gokawa ya Ngai ndeke cukuru wanjĩtaga ndia ũkanjĩra ũnyendagira kũra mũbira na nĩ wandirika ndirikana niĩ ndioĩ wendo nĩwe wanyonirie. Kionire wira na gĩkĩrĩa kiuga wokaga wĩra-inĩ ũkoiga ũrĩ mwarĩ wa maitũ njĩtwo tuonane kanjĩra hena niĩ maitũ witũ arĩ thibitarĩ arĩ mũrwaru mũno na niĩ ngetia rũtha tũgathiĩ thinema cia wendo maica ma igũrũ. Nĩrageria gũkoma gũkarema na manikeno anahe ikĩha ndĩ nakĩo ndaririkana ndĩronaga ta thĩrĩ mũhuko na rĩu nĩ wandiga gũtikĩrĩ ũndũ mahĩndia niĩ ngũhoyo Ngai kanyĩrĩ ka mwene kamũinagia hĩndĩ ya kĩha na hĩndĩ ya ikeno.
ndirageria ukoma gukale mana mani keno wanae nikihandi nakyo dalili kana ndirona gatathire muhuko na riu ni wandiga utikere undu maendia nie nguhoyo Ngai kanyiri ka mwene kamoinagia hindi yake na hindi ya ikeno mwendo wakwa thiũhoro kayenda no tukonana mwendo wakwa thiũhoro kayenda no tukonana mwendo wakwa thiũhoro na ngoro-inĩ no ngwendete mwendo wakwa thiũhoro na ngoro-inĩ no ngwendete Vaza etagwo Janirisa na wana Lwengo Brothers rĩu rĩtagwo mwendwa Veronica agĩthakia mcirĩrĩ na mũno mũno Throwback Thursday nĩkĩo kĩgwĩkĩinĩ kĩrĩ na tondũ thaa mũgwanja mũthikĩrĩria aitigarĩte ndagĩka ithatũ peke yake geithĩka sana Irongo wa Kĩrere ndakuona na mũndũ ũngĩ tũkũgeithia haha etagwo Labana Jega wa Mawingu Steve Tacha na Wairimu wa Gathara asante sana Dennis Menas asante Anna Kafi unawenda kuona Lian wa Murera good morning to you na Shiksa Justin how are you MC Jimmy wa Sheke geithĩka na Adem Kiade wanda kuona na mũrĩtagwo Pauline wa Ngui amesalimika sana kwa mitamboni ona John wa keyboard aranjira ngũgeithie ta nĩ mũrata witũ mũno John wa keyboard amesalimika sana na mũndũ ũngĩ wĩ haha ũretwo Chabe Muthoni araiga akodani Veronica wegithie na SNS Interior Design ũkũrĩa Gĩkomba aranjira ngũgeithie sana na Dorcas Irene arauga present sana ndũkĩreke tũringe register ya mũrĩtagwo Steve Tacha tũtimirĩgĩte no tũrĩthia tũkĩgayanagia ũguo nĩguo tondũ makorwo marĩ aingĩ mũno rĩ no tũremwo nĩ kũmathomaga o mũthenya no mwĩtagwo Drago wa Famco mwarĩ wa Gĩcũkĩ Karanja Black John G wa Fagaria Panel Wainaina Jogwa Trench Coats Gacira Francis Esa Karanja wa Kairo Garage gona Kohora Moya Tina Mwene Nyahururu na Maina wa Cherish Computer Suwa Kuria Komo Jose Mokorino Machinery na Nyiswa Magomano Piusa Joro wa Gĩturo na Kahonya Joyce Nancy na Mama Leona Liani Bashadanka